Misheni Records na kana Jeff Misheni Music. Murathimo tugithiku na mbere kugosha mwana. Asante sana. Karibu sana mundu gwitwo Soro Abis. Thengio muno. Nina ni wiki yakwa ni akorwo njega. Rĩngĩ nĩtwacoka haha kũmwambararia na kũmũgoca. Nĩguo. Na tũramũgoca twĩna mana roho. Nĩ ndũmirwo ngeithi nĩ aciari akwa. Me harĩa kagũndũ-inĩ. Ni Francis Kimani na Naomi ni manjirire ndĩmũgeithie muno bandi ĩno na nĩ makenaga muno nĩ kĩgoco gĩkĩ na nĩ matũhoyagĩra muno. Asante. Thengio muno. Karibu sana Mwangi the teacher. Thank you very much. Na niĩ ngetwo Mwangi wa Kibo the teacher. Na wiki yakwa nĩ rakĩrĩ njega muno no mwena wa Nyandarua nĩ makĩritũhĩirwo kidogo makiria kũrĩa constituency ya gwitũ tondũ nĩguo tũrakiumagia mũmbunge wa gwitũ wĩtagwo David Njuguna wa Kĩaraho arohurũka ũhoro. Rĩu kũrĩa gwa Teachers Talent Nurturing Academy o tũrĩa ndĩkĩmwĩraga niĩ ndatuirwo mũndũ wa gũkĩreraga iheo wewe ndagũthaka keyboard gũthaka guitar drum set kũhuha trumpet maũndũ mothe megiĩ music ona kana wewe korwo na nyĩmbo ciaku mabuku-inĩ wewe ndakũina ona kana kũ refresh maũndũ macio mothe wewe ndagũtuĩka DJ kana gũtura ngari wewe nĩ wenda gũtuĩka makanika mwega kũrĩa gwa Teachers Talent Nurturing Academy kũu nĩ tũrarera maũndũ macio mothe ũguo wewe hau ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka ũka kũrĩa tũkũrere na maũndũ mothe magĩthiĩ wega ũngĩenda kũnyita ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria namba ciakwa nĩ 0728103947 0728103947 kana kule social media ni Mwangi wa Kibo the teacher ndĩkĩbaririkania mweri wa 5 mweri 10 nĩguo tũkĩenda kĩgoco kĩnene kĩa ndungata ya gwĩtwo Pius Pianist o haha mwena wa Kasarani PC. Haya, karibu sana Pius Pianist. Thank you muno. Na nditha yo Ngai amenyereire wiki yothe ni akoretwo hamwe nani na nĩ ndumirwo njuke ngugeithie ni mundu gwitwo Anko Gitau no akuria kundu gugwitwo Gatundu na family yothe ya Mr. Jiraini majira me mitambo-ini matongoretio ni cucu no kiuge ni ri urenda kamutungi kangi karia mwandeheire ni gathiru nigetha gagiikurukio kario hau no gukinjite ni gatheru nginya ni gathambie cucu ni ngurehe gacuru kari kega cucu ni ngurehe kamutungi kauru ringi ke empty gacoki kena kindu koguo nyite mugeni mundu wothe ugeni nigetha tugoce Ngai na twanire wega wa Ngai kwakwa no kumuririkania tu rwimbo ni kihoti ungikiro inega utari na itheru no rukuringire kiama njoke ndimuririkanie muthenya wa Sunday mugagioka tunyitirire mundu gwitwo Tabe Maina haria Blue Spring ona ithuĩ twauma guku Kameme TV no ho ni ngagerera hau nigetha nyitirire mundu gwitwo Tabe Maina na Ngai wa murathime tuthi na mbere na kugoca Ngai na kwanira wega wake. Haya, karibu sana mundu gwitwo Sami Wandarama nawe gutha hau. Asante. Thank you. Iyo ni timu yothe na twina mundu gwitwo Daudi tondu wa gutigirira tabarĩra ĩno ni yagacĩra na timu yake na arĩ othe mwĩ mĩtambo-inĩ. Ngai witũ amũrathime na amũkie maũndũ mega. Nĩ ndambĩrĩria kuona message cianyu mũno ũrĩa wothe mũrandũmĩra. Ũmũthĩ kwĩna mbeca thĩinĩ wa box 3 ũmũthĩ kwĩna mbeca thĩinĩ wa box 3 na ũmũthĩ tũrahihinya namba ĩno *6 hash kĩndĩmĩcokere rĩngĩ tũrahihinya *62 hash nicio tũrahihinya tugethi hare thĩinĩ wa box 3 na thio twakinya hare amount turekĩra ciringi 29 kana 29 shilling kwambĩrĩria ciringi 29 guthi uguo ona no wikire ngiri kuringana na hinya waku na wekira mbeca icio ni nani Martin wa Janet uhingure box iro kuhingura to ni ukumikora ina mbeca 300 200 250 80 70 ni nani Martin wa Janet no kuhurira thimu ngurie kana ni warikia kwamukira mbeca je kwi hoho kwina bonus ya andu 10 o mundu ni egwikirirwo bonus ya ciringi 10 andu a mbere 10 na andu a keri andu 10 na andu a gatatu andu 10 uguo harakisha ni nani Martin wa Janet ni ngukuhurira thimu ngurie wi mwena uriku guku gwa Kameme TV hatiri undu ungi tukugoca Ngai na tumwire ni agiriire nawe wi hari uri ukuhiririe nigetha twambararie Ngai kuma thaa ici o nginya cikwihanda thaa 7 tukuigwa kiugo kia Ngai ni ndiratanya mundu gwitwo Mutume Peter wa Gatanga hari uri kanitha wa migate kuria mwena wa Witeithie ndiragutanya muno kanitha wa migate kuria Witeithie uturehere mugate ni tukuigwa wega nake mundu gwitwo tugucererwo ni muini na mundu mwendete muno witagwo Mr. Karango wa Muraya uguo umuthiri na timu nene muno igukorwo
gũcera haha nginya ciehande thaa 7 ndũgĩikare hau niĩ nani Martin wa Janet ngũkũharĩrĩria rwĩmbo wega na ngũnengererie andũ acio akwa moka nao makũnengererie kĩrĩa megũtũrehera na ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũkũnengererie rwĩmbo nĩ tondũ rwĩmbo nĩ kĩhoti mũgĩkĩrũinĩ na mwĩna wendo Ngai witũ okaga maũndũ makagĩra ona gwaku nyũmba wahingũrĩra kameme na wĩkĩre volume tamakani ũkũigua maũndũ marĩ mega rĩu mwathani tũgũgũtĩa mũno nĩ tondũ twoka gũkwambararia na gũgũteithia rĩu ikara thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ no kuma thaa ici o nginya cikwĩhanda thaa 7 wega waku ũtũtongorie na hinya waku ũtũmenyerere weka ũguo ngumo nogoci-inĩ ciaku ririkana bũrũri witũ kaunti ciothe handũ hothe harũma o mũndũ wothe ũmũririkane na ũririkane nginya bũrũri wa nja arĩa othe matũragĩra na nĩ maingĩrire ndege magĩthiĩ mabũrũri matiganĩte na nĩ mendete tabarĩra ĩno Ngai mwene hinya wothe ũromarathima na ũromeka maũndũ merũ rĩu kuhĩrĩria haha tabarĩra ĩno kuma thaa ici nginya ciehande thaa 7 wega waku na hinya waku ũtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo nĩ twahoya na twetĩkia ndũgĩkuhĩrĩrie tũteithie Ngai tũmwĩre ĩno thĩ nĩ ĩrathigitha we rũgamie nayo ngũkwĩra nĩ ũkũgwa twende
gĩgaitĩka. Tukuma
yes riria kwinduma nyonaga utheri mathina moka nyonaga meago ndingĩtigĩra imakania cia thĩ shaitani anyonaga niĩ hana ota mwaki nĩ ciugo njega mũno mũndũ gwitũ warĩa mũkũrinũ na kuona sana wakĩnjĩra ngũgeithirie tabi mũno tabi maina na wageithio nĩ warĩa mũkũrinũ na nĩtũgũthiĩ na mbere na kĩgoco tũharĩrie cigano na mũndũ gwitũ tabi maina mũndũ gwitũ Reverend Dan wa Maria mkuma wa Taram kaiga yote no kameme asante sana Dani na watch nikiwa Karatina tune sana thank you very much mũndũ gwitũ Gĩthaiga Ngai akũrathime Gĩthaiga Kĩambati wakĩnjĩra kuma mwena wa Nyĩrĩ geithia andũ othe na ũgeithirie my dad etagwo Elija Gĩthaiga Gĩthaiga Kĩambati mũno ahurũkĩte o haha no gakĩnjĩra geithie aikari othe kana itũra rĩtagwo Jigari Village wakĩnjĩra mũkotuni sana no Kameme TV mũthigi wa rũrĩ kune mwena wa Nyĩrĩ arĩ othe mũgĩtwĩroreire Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo message nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ mbere na gũtwarĩria na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na ũndũ ũcio nĩguo watũrehe haha nĩ tondũ ũtukũ wa mũthĩ ũkoragwo ũtukũ wa kũgoca na ũkoragwo ũtukũ wa kũiga ma stress thĩ arĩa othe wiki ĩno yothe o mũndũ ahĩtũkanĩte na maũndũ matiganĩte tũkamwĩra kuhĩrĩria hau na wongerere Kameme TV volume nĩgetha tũkũnengererie rwĩmbo nginya cihande harĩa hegũkinya thaa 7 o tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai ndĩrakũririkania twĩna mbeca nyingĩ mũno na no kũhihinya ndemwe ĩno ũrahihinya *462# *462# wahihinya ndemwe ĩyo ũgũkuona box ithathatũ cioka na thĩinĩ wa box icio ithathatũ ciĩna mbia fari wakinya harĩa amount ũrekĩra ciringi 29 ona ti ciringi 30 ciringi 29 ona ndũrakinyia 30 no ũngĩenda gwĩkĩra 50 igana magana matano ngiri kũringana na hinya waku ucio nĩguo gũtũma kĩndũ gĩtagwo box ĩhingũke ĩna mbeca nyingĩ no ho cikĩhanda thaa 5 nĩ gwethana na andũ megũkinya 10 na megwĩkĩrĩrwo bonus oho njethani na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo mbeca gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ na tũgagĩkũririkania we ũtarĩ wekĩra skiza ya Martin wa Janet no wega gũteng'era harĩa thimũ-inĩ ngũririkanie gwĩkĩra skiza mahihinyaga atĩa Royce marahihinya *811*49#. Good. Urahihinya *811*49#. Hena message ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũgũtũforwardĩra namba-inĩ ĩno ngũkũhe 0723328846 ũraforward 0723328846 na ithuĩ tũgũkombere credit ya ciringi 200 ithaa rĩrĩ rĩa mbere andũ 50. haya mũndũ ũgwĩtwo Bishop kana mũndũ gwĩtwo Bishop Joyce Fundi uko mitamboni sana mwena wa kũrĩa Mũcatha guothe ũgakĩnjĩra no Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ haya ngokĩona mũndũ gwĩtwo director ena video yo ya skiza nĩgetha mũndũ tanakĩnyita ũrĩa arahihinya akorwo akĩhihinya nĩ *811*49# nĩ *811*49# rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwenda gũtwarana nawe rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku tũthiĩ na mbere na kĩgoco mwerekera wakwa warĩkia kũmonereria kwĩgwatĩra nĩ ngwenda gũtwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49# nĩ *811*49# Unarĩrĩa magĩrĩo maingĩha weno we mũrata waku asante sana gũkũ akĩ nĩ Kameme mũndũ gwĩtwo Kariro wa Mĩrĩ ũgakĩnjĩra kĩgoco iko top sana na ũgakĩnjĩra geithia Mwangi the teacher asante sana Kariro wa Mĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ wa Bungoma ũgakĩnjĩra mitamboni sana jaba ya kuma kũrĩa Makutano ũgakĩnjĩra kũguothe nĩ fire na kĩgoco tuendelee hivyo twende mũndũ gwĩtwo Tambi Maina gũkũ nĩ Kameme thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message nginya cihande harĩa thaa 5 na twihande ithaũ rĩrĩ tũkorwo twĩna mbere na kĩgoco na ndagĩkorwo ndakwĩra hena njamba cigũtũcerera gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ
Jessica Joria Kayoro Kagera Dimeite Nyambia Tuire Tane Ehiwa Erikana Kwora Nairobi Nego Mudaida Kosia Kosia Nyona Jessica Joria Kayoro Kagera Dimeite Nyambia Nego Shoka Madirikanire Kumane Wewa Imanueli Wagai Neodirikanete Tekione Dasoka Kumane Wewa Shiro ane horiri wakwa wemire bebeko yako imira doa eni gushoka wadirikaneire kumane wega Imanueli Wagai neodirikanete rekionye dasoka kumane wega Kumane wega Imanueli Wagai neodirikanete rekionye dasoka kumane wega Jessica Joria Kayoro Kagera Dimeite Nyambia Oshoka Madirikanire Kumane wega Imanueli Wagai neodirikanete rekionye dasoka kumane wega Ibonene wakuwasoniwe Ibonene wakuwasoniwe Ibonene wakuwasoniwe Ibonene wakuwasoniwe Ibonene wakuwasoniwe Ibonene wakuwasoniwe Shonera
thank you Tabi no tuguthi na bena kigosho agagikuririkania ati ni Kameme TV guku muthigi wa ruriri twambararitie Ngai muno na ngakiona andu aingi muno me mitambo-ini. Thank you Zakari Wandaro na kuona sana kwa mitambo. Asante sana inyuothe, Ngai witu amurathime. Mundu gitwa Kamau Ebenesa ukakejera shalom shalom wakejera kauti yothe ya Kiambu no Kameme TV muthigi wa ruriri na hatiri kweherera mundu gitwa Pastor Kamau Ebenesa. Ikara yoro hau ni tugucokereria na kigosho kinene ithaa ringi na ndiragi kumenyithia umuthi kuri na besha fari na turahinya star 426 2 hash. 462 hash. Yes. Star 462 hash. Star 426 hash. Yes. Umuthi tucenjirie na beo ni star 462 hash. Good. Na turekira ciringi 29 turekira ciringi 29 na turekira ciringi 29 guthi na iguru no wikire 50 igana magana meri magana matano kurigana hinya waku. Na oho ndenda gwetha na wina wa mbere nigetha akonfirm kanena besha nigetha tukirugeitha na oho ahotani kana bonus no maragithi na bena gwikirirwo oguo rukamake ukiga kuri besha ithaa riri tamakana urie bonus kana we urie ithaa riri ringi tabo urie bonus. Mundu wetwo Judy Jerry Mathenge niwe twandikirwo haha ni computer itu na amount ekira ciringi 29. Yes, o iria ndakonda mwira amount ekira ciringi 29 na ni ari ya besha fari tamakana ndo wa ciringi 29 ari ya besha fari ciringi 1,106 ciringi 29 ciatuma arie ciringi 1,106. Judy, hello. Hana atia Judy witu? Nikwega muno wa Janet. Kuhana atia? Niĩ ngĩrĩ mwega njĩtagwo Martin wa Janet gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwende mwena wa Kĩrĩnyaga ndakĩigua thauti ĩyo na ndakena muno. Nĩ waigua nĩ ya mũkũri nĩ wĩtagwo Martin wa Janet? Nĩ ndaigua ngendete na ndiretĩkia. Nĩ ũcio mũkũri no TV-inĩ? Ehe. Na ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ wekĩra ciringi 29 tamaka ndekĩra ciringi 29 na cia kũrehera mbeca ciringi 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 90,000 100 na wongererwo 6,000 igũrũ. Nĩ ũhoro wa ma? Kai ucio akĩrĩ ũhoro wa ma. Ciringi 29 na ndio ihũrĩtwo maita maigana nginya igakinya 6,000 nĩ ndĩ mũkenu. Ciĩ thimũ-inĩ ũguo tũraria? Niĩ ndĩ mũndũ wĩna mbeca niĩ na mathabu makwa nĩ mambĩtie kũingĩra nacio. Ũcio tiwe Ngai ũrĩa tũtungataga? Kai niĩ na ndĩrahoya ndeithie gũcihũthĩra tondũ rĩrĩ niĩ ngũkĩiguaga nginyĩte mũico biũ ndauga reke ngerie maita maigana ũna na kũgeria ũguo noguo kũingĩrana na gwĩbanga wega niĩ ndĩ mũkenu. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Judy witũ? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa kwendia melon. Haya melon kũrũria kana handũ wigĩte? Okay, rĩrĩa gwĩtana na wĩra mũno nĩ ndĩmorũragia no rĩrĩa kariũa ke igũrũ biũ rĩ njikaraga handũ rĩu andũ magoka. Rĩu nĩwona rĩu nĩwongerera rĩu stock nĩ kũingĩhia rĩu no ũgĩre na rori kana ũgĩre na kĩrĩa Ngai egũgũteithia. Ni ngũre nginya macini cia gũgĩthondeka juice. Hau ha macini mũno kwanja nĩgetha andũ makanyua ka juice nginya ka meloni. Ni mahotera kana ngiongerere rĩu matunda mangĩ nĩgetha mĩĩrĩ nyoroke. Ni twende break. Thank you Judy. Thank you mũno na andũ mathake biũ. Asante sana ndo akumaririkania na kumera mbeca icio nĩ yarĩ. Twende break twende.
Twirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira Skiza Tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Legends get messy. But ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning claim. That's the clean of legends. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe Skiza Tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 #. Unabonyeza *811 *487 #. Uweze kupata penzi kama Skiza Tune yako. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri.
Asante sana goku akiri gwa kameme na tukagoca Ngai ni tondu woria muri aige muno andu akuria Tharaka Nithi Ngai amurathime Tharaka Nithi Ngai amwike maundu mega ni gukoragwo mwi shabiki mundu gwitwo Paulo Mureithi Ngai agwike maundu mega wakinjira kamutiria igambe ng'ombe Tharaka Nithi tuko mitamboni sana riu kuu no igwa metagwo maritwa riu matura makoragwo me maritwa ma nyamo riu Tharaka Nithi Ngai amurathime Paulo Mureithi koguo othe mutwiroreire ngeithiria andu othe no mere ne tumendete ona kurino aitware othe mukoragwo kou ona kuria Kirinyaga na ria mukoragwo kuria mwena wa Embu na ria makoragwo kuria mwena wa Meru inyuothe Ngai amurathime na mwike maundu mega mundu gwitwo Muriuki kia ngora wakinjia tukotuni sana mundu gwitwo Stephen Mwaura kotuni sana Jemima Mathenge mukurino witu muini na ni muini wega muno muthenya wa Friday niguo mai guku ni Friday timu yale mwaki sana atumia acio na makeina wega muno na magekenia bururi witu wa Kenya. Thank you Jemima Mathenge Ngai akurathima tutikionane Sunday yuko twina kiriko muthenya wa Sunday. Yes, andu amwe mitambo-ini Ngai tu amurathime na mwike maundu mega. Hena andu aingi muno ndiramona na makenete muno. Nindamwira ithaa riri na ithaa riu ringi tukorwo na brothers mundu kunyonera vita wa Gatanga hari ari kana mutume vita wa Gatanga amwire ahiuhe hari ari ndikumutwira ni tondu haria ndakimatiga ona ni noho ngiuma ona mundu gwitwo Karango wa Muraya haria ari erwa hiuhe muno muthi twenda kuigua Karango wa Muraya riu to gutire muguye angeina ona wahotanirwo bara riu mundu ucio andu akuria gwitagwo mathio mathira Kiria-ini mathio anena ku Nyeri we Kiria-ini yes Kiria-ini ni gwa Karango na Karango no mwethe nginya Murang'a Kiambu kuria Gatundu north uguo yes kuguo thi ningi gukuru Kiambu no mwethe aha no Martin wa Janet uguo gukorwo ati ndari ha no mukore Kiambu no mukore Murang'a no mukore Nyeri no mukore Naikuru yes riu brother icio hari ire ciro cihiuhe ni tucinyoteire na tondu ni jeshi citu kana athuri aitu anake aitu twendete riu muthe nio tuguthikiriria na ni tondu muthenya wa Sunday twina akorino bururi wothe wa Kenya akorino bururi wothe wa Kenya riu no turerire mwathani tukuoya moko maitu na iguru tuhoe ni tondu athuri aria membue cia white athuri aria makoragwo na kanju athuri aria makoragwo maikarite garu tukamaruta muthenya wa Sunday nigetha tuhoere bururi uyu no ndorangeri ni ati tukahoera bururi uyu twigitinaini kia haria uthamaki ukoragwo haria uthamaki uikaraga haria uthamaki utindaga nigetha twaririe Ngai tumwire we uthamaki niwe waheanire bururi uyu we niwe twihokete tutirathama Kenya tutirathama ona mwaka wa 2027 tugakorwo haha uguo no wega twire mwathani witu ithuĩ tutikwenda witangi wa thakame ithuĩ tutikwenda ateti ati mathi mathiko ta mangi marare na haha uguo Nyandarua ugakora handu ateti acio mahe mucio ucio kindu gitagwo igitio gya uko ni gukwirwo makwirirwo ni ihoru ni tariho mokire kurutanira nguo ugakora ni hindi mundu ekurugama arie ciugo iria we mwene aturagia ngoro no ndararirikana hena kiimba kimbere hau kia family rarira nitukwenda bururi witu mwathani atuhe ateti atuhe na ndagatuhe ateti atuhe ki atongoria mwathani atwehereria ateti maui mwathani atwehereria huri siasa tamaka matuhe atongoria mundu rithiaga handu akamenya nie njukire ni tondu wa maundu maya njukire ni tondu wa mucio ni mukwire njukire ni tondu wa mucio wina kieha njukire tondu wa mucio uyu kwina kiimba ki haha mbere no ni uru muno kurutana nguo gwikania ciugo kwirana ni atia andu nao makaugiriria na inyuĩ kirindi ni mwagire gukoragwo mukimenya ni mathiko muri oh my goodness handu murire na family yo ta mukire gu celebrate tari hindi urona moka
ukana gukurugongo ukana gukianda angangania ni aingirire angone ugireirio angangania ni arugamire ni aregire kugiririo angangania ni aregire ko asa andu a Ngai no ndimuhoe tondu bururi u ni witu na tutirathama twire mwathani Ngai ciana citu igukurira ko Ngai ndo igwetha aitu itu megukurira tu Ngai ndo igwetha ni tondu bururi tugubataire Martin wa Jaiti arabatarania ona ciana iria ndinacio ni ndirahoya mwathani igakorwo cina ũgima mwega ta wa Martin wa Janet nacio no ciathane ona ni Martin wa Janet ndirahoya bururi ũyũ tondu no witũ na gutiri werirwo ati nda ya nyina wa ng'ania no ĩgatongoria tiri ona nda ya Janet wa Ngari no ĩtongorie uguo gutire mundu wiri tondangĩtongoria bururi ũyũ ona we hau ũgĩtuĩka mũtongoria no ndũgatuĩke mũteti ũtuĩke mũtongoria ĩkani atĩa na mũndũ tarikagirio ciugo gatinda ngĩaria aikirio tigana nao marumana reke marumane mari ũrĩa mekwaria either nĩ Facebook either nĩ TikTok ũkaga kũgĩa na time ya kũmeka atĩa ya kũmacokeria tondũ rĩera rĩrĩ nĩ kũrĩho rĩragwo ndiũ kana ũmenya rĩera nĩ rĩrĩhagwo rĩrĩ ta rĩu ũguo tũraria ĩno nĩ mĩtambo mĩrĩhĩre mĩingĩ mũno ĩrĩhĩirwo mbeca nyingĩ mũno Mwangi ũngĩka gũcokanĩria na mũndũ ũcio haha we yani ũrĩhire mĩtambo wekĩra data yaku wekĩra ciringi 200 thimũ-inĩ yaku ũke wake mũndũ tondũ rĩrĩa ũrakĩnuma rĩ ũragweta Martin wa Janet rĩ ti nĩ ũraka ona ũkĩnuma ũkĩgwetagwo Martin wa Janet atarĩ Martin wa Janet ũraka ũreciria atĩ nĩ kũmũnyararithia anga nĩ kũmũhaka ndoro anga nĩ kũmwĩka atĩa hĩndĩ ũramũgweta to wĩkĩrire data na ndũngĩhota kũmũruma ũtarĩ na data icio ũguo ũmenye mũndũ ũcio nĩ mũnene ũguo wĩtĩage na ũgakenaga no nawe ũrumanaga Ngai twara gũteithia akũteithia kũmenyithia atĩ we onawe ũrĩa wĩkaga gũkũ thĩ ona to gũgeka atĩa ona we weterere ũguo cigo icio waikagia ona we ndũkaga ũmwe kana erĩ kana nĩ atĩa ni wathi ũrĩhagĩrwo thĩ na hatirĩ handũ hangĩ ũrĩhagĩrwo hapa so twi haha na uguo niguo twaiga Akorino Sunday Akorino muthenya wa Sunday tuihurite Nairobi Nairobi ni kiremba na white Nairobi ni kiremba na white riu handu hothe hari ni riu we Mukorino we ukikona Akorino handu makiamba toguo tigana nao mararia cia thayo ti ciaca ni cia thayo kana ni atia yes ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ ithaa rĩrĩ narĩo nĩ ithaa rĩa kaigana nĩ ithaa rĩa kerĩ ta tũrikanie tũrahihinya turahinya star 462 hash yes star 462 hash yes uratuma ciringi 29 shillings nginya 1,000 yes hau hena box ithathatũ ucagũre box ĩmwe yes na box ĩyo ĩna mbia na oho twĩna bonus ya andũ 10 sure ciringi 10,000 koguo geria munyaka na ithuĩ tũkũnyengereria mbia haya asante sana rĩu kamwairia njamba icio ikinyĩte na arĩa mangĩ mahũrĩra thimũ mere tũmetereire kũmeterera mũndũ gwĩtwo mũini gwĩtwo Tony MC na kuona mitamboni sana mtumishi kana Deacon Tony MC na mũthenya waruta wĩra mwega mũno guko coordinate aini igana rĩmwe ndũgecirie nĩ itherũ kamenya mũini wa rũgongo na wa kĩanda we Tony nĩ ũkanyua rĩmwe gathota wandi utakumia thota kĩrĩa kĩnene na ũkanyua gĩcoda kĩrĩa kĩnene Tony asante sana mũndũ gwĩtwo Tabi here bũkũigua rũkĩingĩra ũguo ũkũingĩraga na ruo kana no ruo tuthiĩte ũguo rĩu nĩgetha tũcoke tũgĩeterere andũ acio Ngai
ho Aduakai magikoro kamage shara teritone Yewa shari ui mondo nenda kiana tamarigo Senesho siare rurere amo pindoro Mondini meya matomire wikoro kimwaki Ezadamu Owesino wode uwithira Moruguda Otora bukenagia Ikanagie tane bikanageta Otonime hapwe Makiwa mutumia yoneraho Orikane watomira mamorita kero iki Ondoro mbiakeira nere makoe Matomira wikoro kimwakie Sodomu Oeshino webe uevira Orugunda Otora mbukenagie Ikanarie tali nikanarie tayoto nina mwe Melkisedeki bananewa nayo Shalom shalom Echezo nayo akwa Melkisedeki bananewa nayo Negwomba Yakiruta Yesuje Yesuje ikobi Kiniria saete Aitinegera Melkisedeki bananewa nayo Alekera diba Shalom shalom Yesu nayo akwa Melkisedeki bananewa nayo Shalom shalom Yesu nayo akwa Melkisedeki bananewa nayo Shalom, shalom.
Aria ora obaga Matora-inĩ mothe mandũrĩrĩ tuge korinitho aratia Amethero mena korozari Abiribi nĩahunjirie na kĩhunjia gwa Thesalonike
ciana ciorĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe. Ndikae kurira ni woe, we moyo wangu,
maza. Asante sana. Haya. Nyabe dabu ya dwaro dere na mimi tabo ine, asanteni sana. Mudogo to Ibrahim Dongo, asante sana mwena wakeja tuko tune sana. Mudogo to Raban, thank you very much kuma mwena wa Ebakasi wakejera guothe no Kameme. Carolina gakejera tuko tune sana. Mudogo to Jose Mukurino, asante sana. Inyuothe kuria kinare ndakuona Ibrahim urajera kigosho gigagita kwagira. Mudogo to Jackson Mwai wakejera amen. Mudogo to situ mudogo to pamoja sana. Mwisho wa kigosho mudogo to Paulo Mureithi, asante sana. Rijangare mudogo to Tabe Maina akosawa sana, thank you very much. Cosmas wakejera tuko tune sana. Lawrence Kago wakejera kumewaka sana, thank you mudogo to Muriuki inyuothe hena mudogo rajira haha. Salimia Tabe sana. Daniel Mwaura, thank you very much. Mudoto Kimathi wa Muthoni tuko tune sana. Mudoto Grace Karanja uko wakija tuko poa sana, thank you muno. Kameme irotura muno, thank you very much. Mudogo tuo Kawajiro wakija tuko tune sana, thank you very much. Mudoto Jeremiah mudoto Jeremy wa Kigosho arajira mwena wa Nyandarua guothe no Kameme. Mudogo tuo Michael mugakija tuko tune sana kule Kamuru wothe no Kameme. Pastor Charles CK wakijira uko present sana. Mudogo tuo Bishop Francis Mwangi Getahi kabisa kiragatha tuko mitamboni sana. Maragwa guothe maragwa ni kuria Muranga. Mudogo tuo Esther Shi wakijira leo kumewaka moto sana. Mudogo tuo Kami Msoga kijira huyo demu ako na wimbo na murori kana we na nyimbo ciaku. Mudogo tuo Herodia Simon wakuya tuko tune sana. Mudogo tuo Winnie Theia kuma kure Nyahururu urajira kuguothe no Kameme TV. Mudogo tuo Jane Mai muhia wakijira kure Zimmerman guothe no Kameme. Mwangi Johana mwena wa Isiri guothe wakijira tune Kameme TV. Mudogo tuo Rizshi wakijira mwena wa tune kuma mwena wako dona kijira akane 0047 wakija all the meme taboini thini wa Kameme TV muthigi waru mudo tuo Naomi wa Jiro kaja mwiko muno Martin senior Marina Francisco wakija tuko tune sana. Mudo tuo Jose wakijira kigosho ni moto sana. Misheni shouts ni muraturathima wega muno. Thank you very much. Mudogo to Jackson Mwai inyuothe ndirakimwona uria mugituikarite na mwakiuga leo kumewaka moto sana. Ngai witu aro murathima na mwike maundu ma kirathimo guku no kugosha turagosha Ngai na kumwambararia na kumunengereria ugoshi na wega ukimuririkania haria thimu-ini yaku ni gwikira credit na oho ni gwikira rwimbo rwa nigwenda gutwarana nawe ruria nie Martin wa Janet nyinete nduria nie Martin wa Janet nyinete na badi eno na tukaina na moro etwo Mary Mwangi. Na riu ukuoya thimo yaku uhihinye *811*49# ukoya thimo yaku hihinye *811*49#. Ukoya thimo yaku hihinye *811*49#. Rweboro witu ni gwenda gutwarana nawe wone uroikira thini wa thimu-ini yaku arata kuma kuhurira makaro yorokeina thini wa thimu-ini yaku na gwikira rweboro ruhatiri kindu orona ki uratinio thimu-ini yaku. Uguo no kuhinya ndemwe no waria Mukurino no kuhinya *811*49#. Uguo we ugande tuhiuhaga reke ngucokerere ringi no kuhihinya *811*49#. ukuhinya jata imwe ukuhinya jata *8 aya jata inyanya imwe jata inya kenda hash ikana mutharafogu mitharafogu uhinyo gucoke uge oki waiga oki ukuona rwimbo rwekatia ukuona rwimbo rwaingira thini wa thimu-ini yaku. Guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri hatiri undu ungi no kugosha Ngai na kumwambararia na kumuteithia na kumwira ni agiriire wewe hari uri kuhiriria twambararie Ngai na ngagikwira turathi na mbere na gukuririkania cikihanda haria tha thita ni tugwethana na muhotani ungi ta maririkani uria mekuhinya
turahinya *462#. Yes. Turahinya *462#. Hena box ithathatũ gũkora hau ũgũtũma ciringi 29 ucoke ucagure box imwe gatagati-inĩ ga icio na hau ũgũcagura box yo hena mbia na ithuĩ tũgũkũmbũre mbia baribari. Haya, naho ũgagĩka ũguo na ihenya nĩ tondũ cikĩhanda harĩa thaa thita gũkorwo ngĩethana na mũhotani ũmwe nĩgetha confirm aige kana na mbeca naho bonathi cia andũ megũkinya 10 no marathi na mbere na gũikĩrio mbeca baribari ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Asante sana mũndũ gwĩtwo Mother Njoroge, asante sana Mother Njoroge, ũgakĩnjĩra ũkotuni sana Mother Njoroge na mũkũrinũ witũ ũrĩa ũthomaga kũrĩa Kawangware. Asanteni sana Mother Njoroge no kĩgithirie kanitha wothe wa Israel handũ hothe wa Roma no metũkona na Sunday ithuothe ndenda gũcemania na akũrinũ wothe bũrũri wothe mũgima handũ hothe ha Roma kũrithwo tũgacemania tũcemanie tũgoce Ngai tũcoke twoe moko mothe na igũrũ harĩa tũgakorwo tũcemanĩtie Sunday twĩre mwathani wega na bũrũri ũyũ twĩre mwathani gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgakorwo na ithurano cigũitanga thakame kana wĩitangĩki wa thakame twĩre mwathani nĩ tũgũthura atongoria no tũtigũthura ateti tũgũthura atongoria no tũtigũthura ateti bũrũri ũyũ mwathani atũrehere atongoria no tũtikwenda ateti. Mũtongoria nĩ mũndũ wa gwaka bũrũri, mũtongoria nĩ mũndũ wa gũkũria bũrũri, mũtongoria nĩ mũndũ ũtarĩ na ũteti wĩra wake nĩ kũruta wĩra. Tũkũhoya mwathani tondũ atongoria tũheagwo no maru-inĩ tũkoragwo tũthiĩte ũndũ ũrĩa andũ a Ngai mũngĩka no kũhoya Ngai tũgũikanĩria mĩario tũgakora mwena ũrĩkĩria mũndũ ũyũ mwario no ũyũ gũkamũikĩria mĩario. Kwanja mũkristiano wĩra wake abatiĩ kwĩra mwathani tarĩbo tũinaga ithuĩ akũrinũ mũtongori magana igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndandĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta cia mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩrio ũtongoria. Hau noho niĩ hangenagia atĩ mũtongoria ndaimaga kwenda-inĩ kwa andũ aimaga igũrũ amũrĩtwo nĩkĩ nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ Ngai witũ ataigĩte nĩ ũrĩa Bethilehemu kwa Jesi Samueli yarathima ũthamaki mũgambo imire na igũrũ kwa Ngai akĩwarathime Daudi cia mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩrio ũtongoria. Ngai nĩ ũrathimanaga na Ngai nĩwe wĩitanagĩrĩria maguta na ũngĩririkana hĩndĩ ya mũthuri wetagwo Jesi arĩ na imwana nyingĩ mũno imwana ingĩ ciaihũrĩtio biũ tema bonsa na ciarĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa Ngai endire gwetha mũthamaki thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ kwarĩ na kamwana konekaga gatarĩ kĩene na kamwana gathinĩkanĩtio na kamwana gatetwo mũno no imwana icio kaĩ nĩcio ciokaga rĩu kaiga niĩ nĩ ingĩtuĩka kĩ rũhĩa rwathiĩ gwĩka ũguo akaiga no aca ti ũcio o rũhĩa rwathiĩ aca ti ũcio o rũhĩa rwoka aca ti ũcio nginya mũthuri ũcio agĩkinya handũ akĩũria atĩrĩ gũkũ kũratuĩka kwĩna mũthamaki nĩ kũrĩ mwana ũngĩ gũkũ kũratuĩka kwĩ mũthamaki nĩ kũrĩ mwana ũngĩ imwana ũcio kĩambia kuga we wĩna kĩmenyano tondũ niĩ nĩ ingĩtuĩka mũthamaki nĩ mũthomu mũno bũrũri ũyũ niĩ nĩ ndĩ na madigiri mũno niĩ nĩ njĩkaga maũndũ manene mũciĩ ũyũ ũguo nĩ batiĩ gũitĩrio kĩ maguta. Rĩu andũ no marĩ na kanua mũndũ aige niĩ nĩ ingĩtuĩka mũthamaki kana nĩ atĩa niĩ nĩ ingĩtongoria bũrũri ũyũ kana nĩ atĩa niĩ nĩ mwagĩrĩru wa gũtuĩka mũthamaki. No tareke ngwĩre nona Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ta rĩu nĩ aramenya mũthamaki wa 2027 no ĩno nĩ aramenya rĩu ithuĩ no kũgamba niĩ mangenaga nĩ andũ Ngai ĩno Ngai nĩ oĩ 2027 mweri wena tondũ nĩguo tũgathurana mweri wenana nĩ oĩ mũndũ ũrĩa mweri wa kenda mwaka wa 2027 mwaka wa 2027 nĩguo mweri wa kenda
riu Ngai ni aramenya muthamaki no Thamaka ni aramenya uria ukaingira State House arigicirio na jeshi uguo na gwikirwo waya acoke aheo makibikibi uguo barabara reke ngwire Ngai ni aramenya riu kira turabatara Thamaka no guthie mbere ya Ngai tukamwira we Ngai tuhe mutongoria we Ngai tuthuranaga miaka 5 we Ngai tutikwenda teti tukwenda mutongoria uguo niguo roho wakwa arandeithia umuthi kwira makanitha na kwira andu aya maranjirorera muthenya wa umuthi ni tondu he bata kwaria ciugo ta icio nigetha wikarite nyumba ukamenyaga wega ati mutongoria aimaga iguru kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai na akamurwo na agaitiririo maguta ikara ni atia uguo no twitikitie no twitikitie tutigatiga gwitikio uguo akristiano itu twitikie uguo na twehoka Ngai bururi uyu makanitha mothe ma Korino ma Anglikani ma PCA o mundu wothe uthaithaga Ngai etikio uguo bururi ukuhorera uhorere ringi ukona mwanake wa Jasi aimira enda ruhia nake muthamaki ake atia aimire tondu Ngai ni amenya haria ari toko niwe wi hau guku ni Kameme TV muthingi wa ruriri na ni wega muno na nigukwirite ithaa riri tugukorwo na jamba gwethaga ciuke guku na gwiciria cikirio njira ni igukorwo ciagikinya hariri na tondu mutume wa Gatanga kanitha witagwo Bethlehem Juda nyumba ya migate mwanake muthuri urekire cruise erekire kindu gitagwo revival ya the whole week kuma Monday nginya Sunday na ndahurukaga na oreke ngwa ndanora mimero ahujia maroka mafanzi maroka ashirika maroka aini maroka thiini wa kanitha ucio wa Bethlehem Juda riu mundu ucio wa Ngai na tondu areria ndureke hari ari aingire nigetha tuigue kiria turehera guku gwa Kameme TV muthingi wa ruriri turahinya atia turathi thimu-ini tukahinya *462# yes urahinya *462# hau hena box ithathatu urekira ciringi 29 shillings nginya ngiri ĩmwe koguo no wikire igana no wikira 200 na box yo gucagura ni gukora mbia baribari na oho twina bonus ya andu 10 ngiri 10 koguo geria munyaka nigetha tugukumbere mbia baribari. Asante sana nigetha cihande haria thaa thita mundu gwitwo Daudi agikorwo urona na mundu gwitwo Vita wa Gatanga hau uguo ukorwo kimundehera no watwikira muhotani aretwo Gibson Wambugu Juguna aya ekira ciringi 29 ekira ciringi 29 na ni aria ciringi ngiri 100 cash money hithi-ini wa thimu-ini yake tukimurehe haha Gibson aya wethana nake anyitikana umudehere haha nigetha akonfirm aige kana ena mbeca guku ni Kameme TV muthingi wa ruriri na ndiragikuririkania ati nituko tukinengererio kiugo ni mundu gwitwo Mtume Peter wa Gatanga uguo ni ngukiuria haria uri Peter wa Gatanga ukono urajigua ukorwo kiingira guku wi mwitikirie na guku ni mucii nigetha utunengererie kiugo kiria waturehera umuthi na ndirakwira ni jeshi na ni muthuri na ni mundu wa Ngai na reke ndimwire ino ni njamba kanitha ciothe cia Israeli kanitha gubangwo ni Jehova ni njui ni mwendete njamba ino na njira nene muno na tondu ari guku na ni oka thimati ena wega wa Ngai na thuti wa ngoikoni na eharirie wega muno ni tondu ndiraigua muthenya wa Sunday aihuritie akuru Nairobi amaihuritie Nairobi na gutiri undungi na thimu ti undungi no mahoya na thimu ti undungi ni Ngai atuhe mutongoria no ti muteti thimu ti undungi ni atuhe mutongoria no ti muteti. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana inuliwe sana. Ndio wewe umekuja? Nimefika hapa. Nijui ni gucetwo rasetwo. Ngai ni mwega. O tugithiaga na bena gucetwo. Itoguo. Andu maraigua thauti. Ngai ni akite wega. Na ni thengio ni guka. Niguo. Tutigugutwira. Ni turamenya mihango iria uma. Ni miingi. Ni miingi.
na amwe aitũ tũkomete kenda na bado nikuroneka katũgũkoma o rĩngĩ kenda kana tũracorie maitho nginya ma ngoro kana tũracorie maitho o nginya ma ngoro toguo o nginya shadi ithie yatukane tugakena. Karibu sana mtu wa Mungu. Thank you so much. Andũ magwetereire mũno ndĩrona ma message Ngai nĩekĩte wega na tondũ nĩ woka rĩ ndũkĩmageithie na ũkĩmere kĩrĩa wamarehera. Nĩngũmageithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Amina. Ndĩmere niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte haha Mwathani anjigĩte wega na akanjikaria. Amen. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho Martin. Yes. Nĩ tondũ nĩatũigĩte wega mũno kũrĩa Bethlehem Juda. Amen. Kũrĩa wĩteithie. Sure. Na nĩtuonete Mwathani arĩ wa mwena witũ mũno tondũ no hĩndĩ tũrakorirwo twarĩkia gĩthomo kĩu amatarĩria gĩa thikũ mũgwanja na Jehova nĩ aratũcerire na njĩra nene na aratũma onanie atĩ orona rĩu arĩ ona ndungata ciake imwĩhokete itangĩhota gwĩtukania na maũndũ mangĩ kana mangĩ ithuĩ tũĩ o gweterera na kũhoya Mwathani. Koguo wamũkĩre ngeithi cia Bethlehem Juda wamũkĩre ngeithi cia nyina wa Methusela wamũkĩre ngeithi cia Bishop nĩ matũikĩte wega na nĩ tũkũgatha Ngai tondũ wa ũguo. Amina. Nake Karango wa Mũraya rĩ ndakĩrĩ o hau na raini nĩ njega ĩni raini-inĩ nĩ rĩu no kũrĩkia na gũtirĩ mũguĩ arabu rĩu no nginya tũthome hau ha gũtirĩ mũguĩ werĩtwo gũtirĩ nĩkĩ good na no ĩragĩũka rĩu mĩguĩ ĩyo na ĩtũingĩhĩire na rĩu kĩrĩa ngwĩka Ngai nĩekĩte wega warĩkia kũheana thimu kĩrĩa warehe nĩguo ĩno no kũmũingĩria no nginya ndĩmũingĩrie nĩgetha mwambe mũranie mũguĩ na kĩrĩ wathire atĩa nĩ tondũ mũguĩ no ũragĩũka na kiugo kĩa Ngai gĩtiaragia maheni na Ngai ndaragia tũhũra atĩ nĩgetha ahenanie mũguĩ umaga kũ. Koguo nĩngũgatha Ngai Martin nĩ tondũ wa Ngai gũtuonera ningĩ kanya gaka tũkĩtwarie ciugo cia Ngai na tugathe Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa ũhinya wake. Amen. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa neema ĩrĩa ekĩrĩte igũrũ ritũ. Amen. Rĩa atĩ rĩu nĩ atwĩhokeire kwaragia ciugo ciake na ikaiguĩka na agetĩkĩria agatũhengera ũguũrio ũrĩa ngoro cia andũ ciĩrirĩirie. Na o ũmũthĩ naguo nĩ ndoka kwĩra andũ mũndũ ndakamake oro harĩa ũrĩ Ngai no akuonaga. Oro ũrĩa ũrĩ Ngai no akuonaga. Tondũ Ngai nĩ aroraga meciria ma mũndũ na akamenya ũrĩa mahana na nĩ aroraga ũhũthũ wa mũndũ akamenya kĩrĩa kĩmũbataire na ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai witũ aroke gatho. Ngwenda kũgatha Ngai mũno Martin na njigĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri na tũgũthoma chapter 6 twambĩrĩrie mũhari wa 11 na Atirĩrĩri bũrũri nĩ andũ arĩa mokire nĩgetha meherie nyamũ ĩtagwo Theocratic Kingdom. Ũguo nĩ kuga ũthamaki wa Ngai we mwene. Ĩtagwo Theocratic Kingdom. Theocratic Kingdom nĩ kuga ũthamaki wa Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai nĩwe wathaga andũ ake, Ngai nĩwe wetongoragĩria andũ ake. No rĩu gũgĩcoka gũgĩũka anabii magĩũka andũ makĩrĩra mũno makiugaga nĩ marenda gũtuĩka ta ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ mekwenda mũthamaki marĩonaga na marĩkoraga. Hau niho Theocratic Kingdom yathirĩire gũgĩũka rĩu mũthamaki wa mbere ũrĩa wathamakire Isiraeli wetagwo Saũlũ na Saũlũ agĩrĩho nĩ tondũ wa mbũkĩrĩra andũ na Ngai na nĩkĩo ũiguaga ũthamaki wake nĩ warehire thĩna. Rĩu nao Atirĩrĩri bũrũri hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩho nĩ ngwenda gũthoma ũhoro wa mũndũ wetagwo Gideon na Gideon nĩ mũndũ wakũrĩte na kĩrĩra kĩa Ngai, mũndũ waiguĩte ũrĩa Ngai ekaga, mũndũ wahunjĩirio ũhoro wa Ngai no hĩndĩ gakinya maũndũ matini makamũgarũrũka na nĩ njũĩ ũndũ toyo wakorete Gideon no ũkore mũndũ oro wothe mwĩtĩkia na no ũkore mũndũ oro wothe wĩ gũkũ thĩinĩ no tũtũraga. Rĩu koguo mũndũ angĩkorwo wanakorwo nĩ ihinda iritũ angĩkorwo wanathiĩ gũkaga mwĩhoko ũmũthĩ ndĩna kiugo gĩaku tondũ we tiwe wa mbere na nĩguo mbuku ya Koherethu yandĩkĩte atĩ thĩ ĩno yothe tũtũraga gũtirĩ ũndũ mwerũ wĩkĩkaga, maũndũ marĩa maingĩ mekĩkaga nĩ gwĩcokera mecokagĩra. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Martin mũhari wa 11 nake mũraika wa Jehova agĩthiĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgũnda wa mwethia o kũu Ofila na mwene guo arĩ Joashu Mũabiezeri. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũrũwe Gideoni arĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei akĩhura ngano hau thĩinĩ amĩhithĩte ndĩkonwo nĩ Amidiani. Nake mũraika ũcio wa Jehova Martin tũraria ũhoro wa mũndũ wetagwo Gideon na tũraria ũhoro wa mũndũ wehithĩte handũ mwethia-inĩ nĩ tondũ Amidiani nĩ mamenyerete gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwao o hĩndĩ ĩrĩa magetha magĩa makarutaga wĩra mũnene mũno magathiĩ makarĩma no hĩndĩ ya magetha ya kinya
andå acio a Midiani magoka makegwatĩra bũrũri, magoka makegwatĩra itũra, makagetha indo iria itarĩ ciao. Na nĩ tondũ Gideoni nĩ aiguĩte agĩe na kũguoyoha akenda kweherera mbara ĩyo, nake mũraika wa Ngai rĩu nĩho tũrathoma agĩgĩthiĩ akiumĩrĩra Gideoni oro kũu kĩhihĩro-inĩ kĩu na agĩikara mũtĩ-inĩ wa mwethia. Mũtĩ wa mwethia nĩ mũtĩ wa ũndũire, koguo hĩndĩ ĩrĩa ũragwetithanio na maũndũ ma ndũire Martin, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai ehithĩte hau, mũraika wa Ngai nake akĩmumĩrĩra. Na amumĩrĩra mũraika wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa okire Martin, okire na ndũmĩrĩri ĩno, na nĩyo ndoka kũrehera mũndũ witũ ũmũthĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova akiumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova hamwe nawe, we njamba ĩno ĩrĩ hinya. Hallelujah. Mũraika wa Ngai akora mũndũ in the desperate moment, akora mũndũ wĩ kĩguoya-inĩ, akora mũndũ ũguoyohetio, akora mũndũ wĩna ũcamba, akora mũndũ wĩna kĩrĩra, akora mũndũ wĩna kĩrathimo. No mũndũ ũcio nĩ ehithĩte nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thũ. Mũndũ ũcio nĩ ehithĩte mwethia-inĩ nĩgetha kĩndũ kĩrĩa arageria gũthũkũma, kĩndũ kĩrĩa arageria gwetha na hinya agerie kana nĩ egũkĩhonokia. Ũguo nĩguo Gideoni ahanaga. No mũraika wa Ngai agĩũka akĩmũkora ehithĩte hau itũũra-inĩ rĩu rĩa kũũrwo nĩ hinya, ehithĩte hau atekwenda kuonwo nĩ andũ arĩa mamũmenyete, ehithĩte hau nĩgetha eherere andũ arĩa marĩaga nao na manyuaga nao. No mũraika wa Ngai akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova arĩ hamwe nawe, we njamba ĩno ĩrĩ hinya. Mahoya makwa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩingĩenda makinyĩre mũndũ ũcio wĩ hau, mũndũ ũcio ũrĩtwo nĩ hinya, mũndũ ũcio warutaga biacara yake, mũndũ ũcio warĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũndũ ũcio wahotaga gũthomithia ciana, mũndũ ũcio wekaga maũndũ make na njĩra ya kawaida, no nĩ ũkĩrĩirwo nĩ thũ, akĩona wega nĩ ore ehithe, eherere gĩconoko na eherere thoni, ona harĩa arĩ njamba. Mũraika wa Ngai angĩroa gũkinyĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũraika wa Ngai agĩkora Gideoni akĩmwĩra, we wĩ njamba na wĩyũmĩrĩrie tondũ Jehova arĩ hamwe nawe. Na niĩ ndoka na ndũmĩrĩri ya atĩ Jehova angĩrogia hamwe na eroreri aitũ, ndũmĩrĩri ya atĩ Jehova angĩrogia hamwe na mũciĩ ũcio, ndũmĩrĩri ya atĩ Jehova angĩrogia hamwe na biacara ĩyo, biacara ĩyo ĩgĩũrĩtwo nĩ hinya, biacara ĩyo ĩna mathĩna maingĩ, Jehova arogia nawe. Martin, Gideoni akĩrwo nĩ mũraika wa Jehova atĩ Jehova angĩrogia nawe. Gideoni akĩrwo nĩ Jehova, mũraika wa Jehova, mũraika wa Jehova nĩguo atĩ Jehova angĩrogia nawe, angĩrogia nawe. Arũgamĩra yo hau, mũkurĩrio hau, Jehova tũcokererie oro rĩu twĩna mũtume wa gatanga, Peter wa gatanga, gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rĩu tũgũcokereria mwĩroreri wa Kameme TV. Kameme TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akwĩyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ.
ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. That's for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza Tune yako, dial *811 *615#. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe Skiza Tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487#. Unabonyeza *811 *487#. Uweze kupata penzi kama Skiza Tune yako. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthigi wa rũrĩ, na tũragoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa kwĩna mafans maingĩ na kaunti ciothe andũ matirĩ toro maigĩte nginya rĩa tabarĩra ĩno ĩrĩrĩka magũthiĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ marakenio nĩ mtumisi wa Mungu tũgwĩtwo Mtume Peter wa Gatanga. Twende sasa. Mtume mwenyewe ako hapa. Ndio wewe. Gideon agĩkorwo mũndũ wĩhithĩte Mati. Gideon agĩkorwo mũndũ wĩhithĩte. Na ehithĩte nĩ tondũ nĩ aiguaga kĩrĩra kĩa Ngai ĩrĩa yateithagia maithe mao. No menye Gideon ari umwe wa ciana cia athĩnjĩri arĩa marutĩtwo Misiri magatwarwo bũrũri ũrĩa Ngai ameriire. Koguo thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na kĩrĩra, thĩinĩ wake gũtiatharũkĩte maũndũ marĩa Ngai ekĩire maithe mao, maũndũ ma ũhinya marĩa Ngai ekĩte. Na rĩu nĩ kwarahũkĩte Amidiani nĩgetha mamokĩrĩre, na nĩ mamahinyĩrĩirie mũno. Nake ũyũ nĩ mũraika wa Ngai nĩoka era Gideon atĩrĩrĩ, we njamba ĩno ĩrĩ hinya, Jehova arĩ hamwe nawe. Mati nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ wanakorwo na indo igĩthira ũngĩanjĩrĩria kũmwĩra atĩ Jehova no akũririkane. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo
ta mundu wanerirwo wira agacoka akaigua nabathi yake ni oyo ugacoka ukamwira ati Jehova ari hamwe nawe no na kana ndawa iyo ni nduru tutiri nenge ya guka kuhe andu umuthi no kumera we njamba ĩno ĩtanoga nĩ kũgeria maũndũ Jehova ari hamwe nawe we njamba ĩno ĩtakuaga ngoro nĩ tondũ wa kwarĩrĩrwo Jehova ari hamwe nawe ndoka na mũgambo wa mũraika ũrĩa wakorire Gideoni ehithĩte ona ari njamba ona ari na ihoto nyingĩ akĩmwĩra atĩ we njamba ĩno Jehova ari hamwe nawe. Martin ucio nĩ mũndũ wĩna kĩrĩra kĩa mbere gĩa gũteithio nĩ Ngai na ena kĩrĩra kĩngĩ gĩa kerĩ gĩa gũkorwo mũndũ mũhinyĩrĩrie nĩ thũ. Nĩ ndĩramenya kwĩna mũndũ hana ũguo no ona kana kũhana ũguo Jehova ari hamwe nawe. Jehova ari hamwe nawe. Reke tũthome kahari ga 13 nake Gideoni akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ mwathi wakwa Jehova agĩkorwo hamwe na ithuĩ nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore. Ningĩ mwatwĩraga ũhoro wamo mũkiugaga atĩrĩ githĩ Jehova ndatwambatirie agĩtũruta Misiri no rĩrĩ rĩu Jehova tũtete agatũrekereria agatũneana moko-inĩ ma Amidian. And this is the challenge that we usually have. Mũraika wa Ngai oka na ndũmĩrĩri ya gũkwĩra Jehova ari hamwe nawe no nĩ ndĩramenya ona ndagĩka ĩno Martin kwĩna mũndũ ũraigua ngĩmwĩra atĩ Jehova ari hamwe nawe no nĩ tondũ ũrĩa maũndũ mamũtindĩkĩte nĩ tondũ ũrĩa anathiĩ Katoroni agĩcokaga araigua ta ndĩramwĩra ũrĩa gũtarĩ tondũ ũrĩa atindĩkĩtwo ciũria iria ciĩ thĩinĩ wake aroria atĩrĩrĩ angĩkorwo Jehova ari hamwe na niĩ maũndũ maya mangorete nĩkĩ angĩkorwo Jehova ari hamwe na niĩ muthuri wakwa athire nĩkĩ angĩkorwo Jehova ari hamwe na niĩ mũrimũ ũyũ wangorire nĩkĩ angĩkorwo Jehova ari hamwe na niĩ mathĩna maya mangorete nĩkĩ no na niĩ ndoka na mũgambo wa mũraika wa Ngai ngwĩre we tiga kũmaka Jehova ari hamwe nawe. Martin mũndũ amenyaga atĩ nĩ mũtiganĩrie nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ari hamwe narĩo no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ matukũ maku me moko-inĩ ma Ngai mahinda marĩa makũhetũkĩte nĩmo me moko-inĩ maku no marĩa maroka me moko-inĩ ma Ngai we ĩtĩkia Ngai no mweterere no gĩe na hinya ta ũrĩa mũraika wa Ngai erire Gideoni agĩe naguo gũtiramakanie nĩ maita maigana ũgeretio ũkĩhotagwo gũtiramakanie nĩ maita maigana ũhandĩte thũ ikĩrĩaga no Jehova ari hamwe nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa thĩ Martin ta Jehova gũkorwo ari hamwe nawe. Jehova angĩkorwo hamwe nawe Martin andũ nĩ matigagĩrĩra nĩ wagwa watuĩka flat no nĩ kuona marona we ũgwĩte no Jehova ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene tondũ augaga mũndũ ũrĩa ũgwĩte nĩ amũhandaga rĩngĩ koguo mũndũ ũcio ũraigua ta Jehova amũtigĩte nĩ tondũ wa kuona maũndũ ta mathũkĩte ndoka kũmũhe assurance ya atĩ Jehova angĩrogĩa hamwe nawe na ti itherũ Jehova angĩroingĩrĩra mũciĩ ũcio Jehova angĩroingĩrĩra mũthuri ũcio ũrĩte Jehova angĩroingĩrĩra biacara ĩyo mũgeretie Jehova angĩroingĩrĩra mũrimũ ũcio mũgiĩte Jehova angĩroingĩrĩra ciana icio iremete Jehova angĩroingĩrĩra mũtumia ũcio tendaga kũmuona itũũra-inĩ Jehova angĩrogĩa hamwe nawe nĩ tondũ wagĩa hamwe Jehova agĩa hamwe nawe nĩ ũgĩaga no camba umĩte kwĩ Ngai. Martin Gideoni akĩrora mũraika ũcio wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩringi nĩ atĩa wanjĩra atĩ Jehova ari hamwe na ithuĩ ndarĩ kĩningi kaĩ maũndũ marĩa twoheagwo nĩ maithe maitũ ma ũrĩa Ngai amateithirie akĩmaruta Misiri rĩ kaĩ Jehova ũcio agĩtũtiganĩirie nĩkĩ agĩtũneanĩte moko-inĩ ma Amidiani nĩkĩ ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩa Ngai cia maithe nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa atũrehete nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩa ũhotani ũrĩa Jehova anatũhotanĩra ndoka gũkũhe assurance ya atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wakuonetie wega hĩndĩ ĩyo ona rĩu ari hamwe nawe Ngai ũrĩa watũmĩte ũgĩe ciana nĩ ũyũ ũrĩa igathoma
Ngai uria watumite wambiririe biacara iyo ni uyu uria ukarikia. Ngai uria wakuhetwo gima mwega wa mwiri mbere. Ciĩga icio ciothe niwe waciũmbire. Ciĩga icio ciothe ni ire mato makoigua Jehova agiathana. Jehova uria ukuimite kindu kiu iguaga tobatie kugia. Kindu kiu ni kiri mato na Jehova akorwo ari hamwe nawe ena mugambo wa gugita. Undu uria ngumuhoera ni atiriri, Jehova angĩrogia hamwe na inyuĩ. Jehova angĩoingĩra maũndũ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Martin nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ruo, na nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo onetio wega nĩ Jehova, ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo atongoretio nĩ Jehova na akaheo gwĩtĩkĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ revival tũrerirwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, he mũndũ wetagwo Jabezu atĩĩkĩte na akararamio, atĩĩkĩte na agatĩĩo kũrĩ andũ arĩa kĩothe, no kĩhumo-inĩ gĩake kwarĩtio thĩna. Guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku, ũheagwo power and authority atĩ no ũcoke nginya kĩhumo-inĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩte atĩrĩrĩ, Jabezu agĩthaitha Jehova akĩmũkaĩra akĩmwĩra narĩ korwo Ngai wa ndathima o kũndathima. Rĩu nĩ tondũ wa marũa marĩa mũndũ eyandĩkagĩra macio metagwo gũkaĩra Jehova. Ngwenda tũnyitane na inyuĩ ũmũthĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ ona kũngĩkinyĩra nĩ kĩhumo kĩraria ũru, ona kũngĩkinyĩra nĩ kĩhumo kĩraria maũndũ marĩa gũtagĩrĩire, marũa marĩa mandĩkĩirwo nĩ Jabezu nĩ mathomekaga atĩ mũndũ nĩ acokaga kĩhumo akoria Jehova narĩ korwo wa ndathima o kũndathima, nayo mĩaka yakwa ũmĩaramie, naguo guoko gwaku gũtũũre igũrũ rĩakwa, na ndũkanareke nyitwo nĩ kĩeha. Ihoya rĩakwa kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ ũmũthĩ, bũrũri ũyũ witũ na nja ya bũrũri, arĩa mũratwĩrorera, ihoya rĩrĩa ingĩhoya Ngai tondũ wanyu no atĩ guoko gwake kũngĩrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku, nĩ ũhotaga kũgĩa na access ya kĩhumo. Martin, nĩ ũhotaga kũmenya kĩhumo gĩkĩ kĩarĩtie atĩa, na wamenya ũrĩa kĩhumo kĩaria nĩ ũhotaga kuohorania maũndũ marĩa mohetwo, tondũ wagĩa na access ĩyo ũgĩaga na cabi ya kũhingũra maũndũ. Guoko kwa Jehova kwagĩa igũrũ rĩaku, ũgĩaga na cabi ya kũhingũra maũndũ, na niĩ ndoka na cabi ĩyo ĩtagwo rĩtwa rĩa Jehova. Ndauga maũndũ macio mothe mahingĩkĩte nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa guoko kwa Jehova gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ. Maũndũ macio mangĩrohingũka, bamĩrĩ cianyu irohingũka, mũthuri ũcio waku angĩrohorwo, biacara ĩyo yaku ĩngĩrohorwo, kanitha ũcio waku ũngĩrohorwo, rĩtwa rĩu rĩaku rĩngĩrohorwo, kĩheo kĩu kĩngĩrohoka, nĩ tondũ wa guoko kwa Jehova kũgĩa igũrũ rĩaku. Gideoni arĩ njamba na arĩ mũndũ wĩna hinya, no nĩ ehithĩte. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũcio wĩna idea no atũraga amĩhithĩte. Umĩra we wĩ njamba, hinya wa Jehova ũrogĩa nawe. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũcio wambĩtie biacara no nĩ atahirwo. Ngai ũrĩa wakũhete hinya wa kũhingũra, Ngai ũcio ndanyihanyihagĩrwo, arĩ ona hinya hĩndĩ ĩngĩ. Umĩra tondũ we wĩ njamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Umĩra we wĩ njamba in the name of Jesus. Na guoko kwa Ngai gũtũũra igũrũ rĩaku, gũtũũra igũrũ rĩaku, gũtũũra igũrũ rĩaku, na gwatũũra igũrũ rĩaku, nĩguo kũrĩ maũndũ mekũhingũka. Nĩguo mau mahingĩkĩte nĩ mekũhingũka. Guoko kwa Jehova gwakorwo igũrũ rĩaku. Tarora Martin, mũndũ ũrakorwo nĩ mũraika wa Ngai akamwĩra nĩ njamba na akamwĩra Jehova e hamwe nawe, no mũndũ ũcio nĩ aratetia mũraika ũcio akamũria atĩrĩrĩ, ũkũnjĩra Ngai arĩ hamwe naniĩ na nĩguo tũtindĩkirwo nĩ andũ aya a Midiani. Hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa Ngai etua gũcokia kĩũria, ndacokagia kũringana na your grievances, ndacokagia kũringana na kĩu kĩragũthĩnia, acokagia kũringana na kĩrĩa onaga thĩinĩ waku. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, kĩu we wonaga wagĩte, hinya ũcio wonaga ũrĩtwo nĩguo, maũndũ macio wonaga ũtakinyanĩire, no gũkorwo ti mũraika wa Ngai ũkonaga, no gũkorwo ritho rĩa Ngai rĩarora, kĩu ti kĩo rĩonaga. Ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai angĩrocokie mahoya maku, mathaithana maku mangĩoiguo nĩ Ngai, Ngai angĩroigua maũndũ marĩa mothe mũrereire tondũ wamo, ihoya rĩaku rĩngĩrocoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kahari ga 14 niguo Martin gathome tugithi kuhoya nigetha uigua atiriri Martin muraika wa Ngai oka ndatindagirira maundu macio andu makoragwo namo ona ndatindagirira ati we gutinda ukimwira ati angang'ania augaga kana mang'ania aragia kana tindagirira maundu mau ndathikagiriria ng'ano ta icio okaga thiite direct to the point tondu tanahoya kiugo kia Ngai kiandikite atiriri no ngoragwo njui no ngoragwo ngimenya ni maundu maria makubatairie ona utanahoya ni ngoragwo njui maundu maria makubatairie ona maithori matanaitĩka tondu maithori ma mwĩrĩ magĩitĩka ngoro Martin ikoragwo ĩrĩrĩte mbere ona ma mwĩrĩ matanaitĩka ngoro nĩ ikoragwo ĩrĩrĩte na kiugo kia Ngai kiandĩkĩte atĩrĩrĩ menyagĩrĩra ngoro yaku tondu kũu nĩkuo ihumo cia muoyo irĩ ũguo nĩ kuga muoyo waku ũkoragwo ũrĩrĩte na muoyo warĩra Ngai akoragwo iguĩte ndĩrarĩria mũndũ ũkoretwo akĩhoya ndĩrarĩria mũndũ ũkoretwo akĩgeria maũndũ Jehova nĩ aiguĩte mahoya maku na nĩ tondu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na maũndũ maingĩ maramũgia Martin ona atua kũhoya na ciugo nĩ ahoyaga ta mũndũ ũkũhũtĩka nĩ tondu ndararigwo andũ maramuona atĩa nĩ atukanĩirwo auma hau egũthiĩ kuga atĩa nĩ atukanĩirwo kana Ngai nĩ ekũmũigua no ndoka gũkũhe assurance atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ona ũtanatumũra kanua wĩte Ngai no akoragwo oĩ kĩrĩa gĩgũbatarĩtie na arĩkorwo ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova no aigue ihoya rĩaku na arĩcokie na arĩkorwo ũtukũ wa ũmũthĩ roho wa Ngai no aigue mahoya marĩa marĩ ngoro na arĩkorwo ũtukũ wa ũmũthĩ ritho rĩa Ngai rĩrĩa rĩonaga kĩrĩa gĩtonagwo no rĩone ruo rwaku na maithori marĩa ũragerera na arĩkorwo gũtũ kwa Ngai no kũigue maũndũ marĩa ũrenda gwĩka na arĩkorwo ritho rĩa Ngai no rĩkuonere ikinya rĩu ũrenda kuoya na nĩgetha ũtheri wake ũgwathĩre makinya maku ũthiĩ na njĩra oro ĩrĩa ĩrũngĩrĩirie njĩra ĩrĩa yathagwo nĩ Ngai njĩra ĩrĩa Ngai ĩtongoragĩria andũ ake nayo na makahotana ihoya rĩakwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ Jehova agwathĩre makinya maku ihoya rĩakwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ Jehova agũtongorie ihoya rĩakwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ Jehova akũgirie maithori ihoya rĩakwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ Jehova arehe anja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Martin na nĩ tũinaga rwĩmbo tũkaiga njĩra rĩrĩa ĩrĩriga Ngai nĩ arĩtuonagia ona no tuhoere andu aya atiriri Martin hindi ria wakinya handu waturumbarĩrwo nĩ njĩra na rĩkorwo Ngai no akuonagie njĩra rĩrĩa ũgakinya handũ ũtururĩrwo nĩ njĩra tondũ aciari nĩ maremwo arata nĩ maremwo andũ anyu nĩ maremwo nĩ watiganĩrio na rĩkorwo Ngai nĩ agatuĩka njĩra yaku na rĩkorwo Ngai nĩ agakuonia njĩra gũtirĩ ũcamba no mũngĩahonokirie Gideoni gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩngĩahonokirie Gideoni no mũraika wa Ngai oka nĩ atũmire Gideoni Elialize mũraika wa Ngai oka nĩ atũmire Gideoni acokererwo nĩ wĩcirio wake na amenye arĩ ũ ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ njamba ona wĩra-inĩ wa Ngai no nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo criticism andũ acio kũnyũrũrio kũnyararwo kũrumwo ona gũthirĩkio andũ acio nĩ macokirie macembe thito matingĩhota kwaria ũhoro wa Ngai tondũ rĩngĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ kũrumwo nĩ mahinyĩrĩirio nĩ mathĩna we njamba ĩno ũkĩra we nĩ mũciĩ wathũkire no warĩ ndungata ya Ngai we ũkĩra we warĩ mũndũ wa bata no mũciĩ wathirire no rĩu ũkĩre we ũkĩra we njamba we mũirĩtu ũyũ ũkĩra we ũtinda hau tondũ nĩworio nĩ mũndũ ũmwe na no ihua kũhirire ũkĩra ũthiĩ ũkarute wĩra wa Ngai au gũciara ti kĩronda no hote gũthiĩ no ũthiĩ ũkinyanĩrie cioneki ona angĩ mareka ũhiki marĩa kũrũ no hiki gũtirĩ neti ya green na blue ona mũndũ ũrĩa ũhikanagia na ciana mũgwanja mekĩraga white we ndũkamake mũndũ wa Ngai ndũkanaigua tũnyitwo nĩ depression ũkĩra wĩthambe ciana ithano ti kĩndũ ona ithathatũ ti kĩndũ au tondũ Ngai ndaceragĩrwo akorwo tuĩte nĩ ũgeka ũhiki na nĩ ũkagĩa mũthuri Jehova no agerere njĩra ĩrĩa yothe angĩgerera na atũme nĩ weka kaũndũ Julius mũndũ ũgwĩtwo Pius ndũreke ngwĩre ũhiki ũcio no nginya ũkinyanĩre tondũ Jehova nĩ atuĩte ũguo na egũkũigĩra mũhiki ũcio waku ndegũcogothwo
inde gucogothwo tondu matini gutiri kindu kiuruta muhiki inde ria orio uigua uru muno muhiki inde ria orio reke ngwire mundu wa Ngai ningi andu ameumiragia niguo kirinde giothe kionaga kumbe arari mwega mundu arari mwega kumbe gae kahiki gathako ukora nginya andu mena keha othe marona au uguo ona mundu utari na magego ma kuruma arendwo kaba aronde amumunye mundu wa mwathani we umiriri ndakwira atiriri ndakwira na kigongona kia Ngai ati uhiki ucio ni ugwikika in Jesus name tondu Ngai aruga we njamba gutiri mundu njamba ta mundu rume hotaga kuria muhiki uguo matini ukamuingiria box uguo ukamutwara gwaku uguo na ni uyi mundu uyu witagwo Pius ati ni mundu kiri na kanyamu mundu wa Ngai ndakwira no mundu uyu magia na warora muhiki uria mundu uyu menye ararutire muiritu bururi ungi uguo aramurehe ararutaga wira aramugucira ingira ndege ukamuthimira uguo kona we mwana ndugara kena mundu rume urahenie muritu akaingira ndege oka ekio muiritu ucio kaguciririe tu no kindu kimwe no ndonyi na hatiri kindu kingi ona ringi kirato ni kiinamu kia muthuri ucio no ndari kindu no ndonyi no ni tondu wa ciugo iria hetwo no ruga kora rujamba yo hindi ria ikara uguo ni gukira yokirire ndui riu nake akinya handu hena arume aria angi arona ni mamukiriti icoka akona ati na ngari nene na ringi nake nderu ciake ni ikuruka riu nake akona ni comba wake ukona amba githuri uguo kauga na ni gaka okay ndukugeithia ni uyu riu akona ni comba wake uguo niguo mundu wa Ngai arendo ikare no nginya wona ni comba waku karugama tiga kuhinyiririo ni maundu tiga kuhinyiririo ni ciugo ukira urute wira wa Ngai ukira uine nyimbo icio itainaga ukira wike maundu macio wekaga Ngai ni ekumaingirira amen muhari wa 14 Martin turikie niguo ndirenda hindi iyo ni hindi ria Gideon acokerie muraika wa Ngai tondu ni amuhe kindu gitagwo kirira ukaumania na Ngai ukamutarira Ngai maundu maya mangorire ndatahirwo na ndari mwihokeku na icunjĩ cia 10 ndatahirwo na ndire ndanyua njohi ndire ndeka maundu moru muthuri wakwa andigire agithia kioya kimundu oro uguo kia ba ukamutarira maundu onake Ngai akona niguo mundu ucio egucira na kihoto gutiaiganite atahwo uguo niguo Gideon ekire agitarira mundu ucio maundu niki gitumaga tuheo maundu ma uhinya wa Ngai uria arutire maithe maitu matindaga magitura uhoti uhoro wa uhoti wa Ngai niki na riu Ngai ni atuneanite kuri ya Midian hamwe na ithui atia hamwe na ithui atia nake muraika wa Ngai akimucokeria kahari ga 14 nake Jehova akimurora akimwira atiri thie na hinya uyu we naguo ukahonokie Aisiraeli umarute moko-ini ma Amidiani githe ti nie ndagikurekia ugeke undu ucio githe ti nie ndakurekia uthie ugeke undu ucio Jehova ndatindireire Gideon ekuriritio niki Jehova ndatindireire Gideon ekuhithite niki no amwirire ukira we njamba ukira we na hinya ucio we naguo uthie ukahonokie andu anyu Aisiraeli kuri Amidiani githe ti nie ngwathite uthie wike undu ucio na nie ndoka na mugambo hana wa Jehova ni tondu wa hinya wa maguta ma Ngai ni tondu wa hinya wa kigongona kia Ngai njire mundu ucio inamite ngoro njire mundu ucio wehithite mundu ucio ambiririe guteng'eretio ni mathire ndimwire na undu wa kigongona kia Ngai ukira wewe njamba ukira na hinya ucio we naguo thiura ndure indo ciaku thiura ndure ciĩranĩro ciaku thiura ndure mawĩko maku marĩa wekĩte mega thiura ndure maũndũ mau thi ũhonokie indo ciaku thi ũhonokie Isiraeli rĩanyu nĩ tondũ we wĩ njamba githĩ ti niĩ ngwathĩte wĩke ũguo ihoya rĩakwa ũmũthĩ Martin nĩ kume kiugo kĩa watho kĩrĩa kiumaga he Ngai tondu Ngai erire Gideon atiriri na githĩ ti niĩ ngwathĩte ũthiĩ wĩke ũndũ ũcio ndĩrenda mũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũkwĩnyitĩra ciugo ici na nĩgetha ndĩmũnengere hinya na wathani ta ũrĩa Gideon aheirwo nĩ mũraika wa Jehova ngwĩre ũkĩra rĩu thiĩ ũgerie maũndũ mau ũkĩra thiĩ rĩu wĩthambe rĩngĩ ũkĩra thiĩ wambĩrĩrie kũhoya rĩngĩ ũkĩra rĩu ũkarute biacara ĩyo ũkĩra ũthiĩ ũgũre ngari ĩngĩ ũkĩra ũthiĩ ũine rĩngĩ ũkĩra wĩhure ndoro ũkĩra riganĩrwo nĩ ũrĩa andũ magwĩkire ũkĩra riganĩrwo nĩ irumi icio tondũ we wĩ njamba thĩinĩ waku kũngĩrauma kũhonokania thiĩ ũhonokie indo cia rũrĩrĩ rwanyu thiĩ ũhonokie ciana cianyu thiĩ ũhonokie athuri aku thiĩ
uhonokie ciana cia airetu, thi uhonokie atumia rorerero wanyu. Ngai akira Gideoni atiriri, githetinie ngwathete uthi ugeke undu ucio. Thank you mtumisi. Oh yes. Peter Wagatanga. Niguo. Hau hangireke harikio ni njamba ino ya kuria kiria-ini. Iria kurio. Hinya ucio wa mitigira. Ni uke na werekie. Egugikwatia. Namba ya thimu ni 0720. Abo tige. Abo hoere andu aya. Ngomba kumahoera mahoba. Ona ndamakie kindu. Ni megwikia kanya muthikaire wega. By the way kwacha muharu wiki no wa korwo na kindu tugwita. Ciugo ciendaga kwigwatirwo matiri. Yeni. Namba ni 0720 830 688. Shokera muthuri. 0720 830 688. Yumaga Peter Ngugi na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Ona okorwo no igana rĩa maĩ. O kĩrĩa ũgũikia wiki hau ndĩna kanitha ndĩna andũ ndĩrarĩithia hau na ndĩrathomithia ciana. Ngai nĩ egũgũteithia na atũme ũcamba ũrĩa wĩ naguo. Ona ũkĩheanaga mĩtusandi. Ona ũngĩgũrĩra mĩtumba andũ igĩrĩ nĩgetha andũ othe wĩteithie rĩu ningĩ moke magĩre hau na marĩe mĩgate kũu marĩaga mĩgate mũndũ wa Ngai. By the way maheaga cabaci. Marĩaga mĩgate mũndũ wa Ngai ona ũkaigua no wahũta ũkorĩe mĩgate. Na ndũkorio nĩ mũndũ tondũ kũu nĩ kwa andũ arĩa njamba. Andũ arĩa maheagwo hinya nĩ Ngai. Ta rĩu ona waikia kanyamũ hau Mwathani nĩ egũgũteithia mũno mũndũ wa Ngai. Kagũrĩra andũ erĩ mĩgate hau magĩa na hinya onawe nĩ ũkũgĩa. 0720 830 688. 0720 830 688. Na ndũrĩ kĩndũ ũregete. Ndikaire wega andũ a Mwathani. Rorai mũthĩnjĩri. Rorai mũthĩnjĩri. Ona muona ona nĩ ndĩo njamba tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtia mũhothi kwanja TV-inĩ. Ikaire wega. Ikaire wega. Tuonane Sunday by the way. Nĩ kwaragĩria andũ morĩtwo nĩ hinya. Tuonane Sunday. Yes. Sunday nĩ ngakorwo na thuti na tai. Nĩ ndĩramenya. Na nĩ ngathiĩ kũrĩa Ikuru. Mũciĩ mũnene. Reke ndĩmwĩre ndũngĩtura tutikahoere mũthamaki wa bũrũri agakĩhoerwo nũ. Ona angĩkorwo we mũru kaĩ ũru ũcio ũngĩkanio nũ tigathĩnjĩri Ngai. Na no ũkorwo no kĩo Ngai akĩhũthĩrĩte ithuĩ rĩu tũthiĩ kũu. Na nĩ ndĩrenda kũhe andũ assurance. Ta reke tũgathiĩ kũu tondũ na gũtirĩ gĩthomo kĩrĩ gĩkĩrwo State House. Gĩthomo. By the way gĩthomo. Gĩthomo a Sunday service. Sunday service. Ĩno nĩyo ya mbere. Gũtirĩ Sunday service ĩrĩa ĩkĩrwo State House. Ĩno nĩ ya mbere. Ĩno nĩyo ya mbere na nengeretwo ndungata cia Ngai athĩnjĩri. I can assure Kenyans. Sure. That etererai muone kana Kenya ndĩkũgĩa na change. Nĩ tũgathiĩ kũu Martin na tũhoe Ngai. Aya angĩ mathiaga weekdays. Nĩgetha ngarari ici ciku ciambe ciehere. Tũtiragiana na mũndũ o wothe tũrauga atĩrĩrĩ inyuĩ na ikiai mahiga no ndenda kũmũria atĩrĩrĩ karĩ ũkamũhonokia. Kaĩ tiga Ngai ahithire Daudi gwĩ Saũlũ rĩ kĩndĩ rĩa Saũlũ aiyũragwo nĩ ngoma. Githĩ ti Ngai wahithire mũndũ wake gwĩ Saũlũ nigetha amenye ũrĩa ũthamaki ũthiaga. Andũ a Ngai tigai maũndũ maingĩ rekei tũthiĩ hau tũhoere mũndũ ũcio. Tũhoe tu no na twakĩneo kanyamũ tũrĩe mũtikaigue thĩna tondũ gatingĩmũkinyĩra inyuothe ithuĩ twakinyĩrwo nĩko twamba twathiĩ twarĩa tũkĩmũrathimithie tũmũhingũrĩre mĩrango oro na inyuĩ wathiĩ hau ũkarũma kanyamũ tigai kũmaka andũ a Mwathani. Na nĩ mũciĩ mũnene. Na ningĩ andũ a Ngai mathiĩ handũ nĩ macenjagia maĩ. Tondũ nĩ anabii marathiĩ kũndũ kũu nĩ tũgacenjia maĩ na maũndũ nĩ makagĩra watheria ciugo thega. Waĩkorwo na thĩna atĩ andũ nĩ makũrire atĩ anga no wathiĩ kũu. Ithuĩ twĩ njamba cia Ngai gũtirĩ andũ ona mwaki-inĩ no tũingĩre ũguo na tũhetũke ũguo nĩgetha Ngai arehe kũhonoka. Tũtirĩ na ũru na mũndũ ona ũmwe. Mwathani arathime ciugo ciake. Tũhoe. Yes. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa ciugo ciaku njega iria watwarĩria atĩ nĩwe watũmire Gideoni mũraika waku nĩgetha agĩe na ũcamba na agĩe na hinya. Ihoya rĩakwa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa gũtwĩroragĩra. We nĩ ũĩ mũndũ acoketio thutha nĩkĩ. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro cia andũ ciname. Ndagũthaitha ũũ mũgambo waku ũngĩrokinyĩrĩra erori aitũ. Mũgambo waku ũngĩrokinya mĩciĩ-inĩ ĩyo. Mũgambo waku ũngĩrokinya biacara-inĩ ĩyo. Woi Ngai wĩtĩkĩre kũgĩe na ũira mwerũ nĩ tondũ wa ciugo ici twaria ũmũthĩ. Jehova ũciume thutha nĩgetha ũcihingie na nĩgetha kũmenyekane atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũmĩte niĩ mũrekio waku na ndungata yaku gũkũ Kameme TV na nĩgetha ndĩmere kũngĩrogĩa thayũ. Kũngĩrogĩa thayũ rĩu nĩ mahinda marĩa megũka rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Jesu na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amina. Amen. Amina. Amina. Ngai akũrathime mũthuri. Amen. Nĩ tũgũtĩĩte nĩ tũkwendete. Amen. Na hinya ũcio na ciugo icio nĩguo cia hinya wa Ngai. Nĩguo Martin. Irogũtwara kũraihu. 0720 830 688. Nĩnjũĩ nĩ ũramenya nĩ kũritũ. Karaci ingĩre. Karaci mũraci ũka. Karaci rĩoke. No mbere yokĩte rĩ. Nĩguo. Nĩ tũkũmũigĩria na rwĩmbo rwake rũmwe. Nĩgetha oke na mayũ marĩa make. Nĩ oke ahota gũkĩhotha ngĩe na mwĩhoko. Onake ahota gũikia kĩndũ. Nĩ Ngai mwega. Kada ndathime.
kada ina indo cia Ngai. Ngai nĩ amũigũrĩire Ngai nĩ amũigũrĩire. Rĩu tũkũgatha mwathani. Karango wa Mũraya nĩ kiugo aratũhe kwanja ara continue na kiugo. Thikũ ici nĩ aratatha. Na gũtatha. Na rĩu nĩ erĩgĩte gũka Bethlehem Juda na ngĩmũhoya. No menye gũtatha acoke arĩkĩrĩrie gũtatha kũrĩa State House. Acoke ahothe. Nĩgetha tũkorwo na kũhotha gũkũ. Nĩ maũndũ mataikaire wega mũno. Nĩ maraikia. Nĩ maraikia mũhothi. Wĩna thimũ hau. Ndirĩ nayo ĩ. Nĩ tũngĩarora kana maragĩikia. Tũtigakorwo ũramera mahothe na matirahotha marona. Ũtanarĩkia nĩ ngũka gũkwĩra kana nĩ maikia kanyamũ. Hotha iyo no. Ndora ciana cia Ngai. Onoko no thumuni. Thumuni ya sawa gĩtwara thumuni kũ. To kiugo kĩrĩa mũndũ ena kĩo kai ũrĩa mũndũ wa Ngai ndora nĩ ka white. Ũkĩnjikio kaũndũ kega. Thank you. Asante. Haya. Etagwo Mtume Peter wa Gatanga nĩ my brother twendagwo muno na nĩ twendanĩte na ciugo icio ũraigua akĩaria aragia ũguo noguo nĩguo hana no ũkũĩ na kanyamũ ikĩrie nĩ mũndũ warĩte mũno wiki ĩno yothe akorwo twona revival wiki ng'ima ahũthĩrĩte mbia andũ gakĩre hau we tondũ hana kũrũga ihenya ũgamwo hau nginya yona ndĩrĩkwĩra wehere nĩ ndĩragwatha gũkũ ti gwĩtagwo kĩ Bethlehem Juda igũrũka hau nyũmba ya mĩgate. Haya, tũkũhinyaga atĩa? Tũrahinya *462#. Sure. Hena box ithathatũ ũgũkora hau. Amount wĩkĩre ciringi 29. Sure. Nginya 1,000 koguo no wĩkĩre 100 no wĩkĩre 200 no wĩkĩre 500 700 o harĩa hinya waku ũkinyĩte. Wacagũra box ĩmwe nĩ ũgũkora mbia hau na ithuĩ tũgũkũmbũra mbia baribari na oho twĩna bonus ya 10,000 andũ 10 kũgũgeria mũnyaka ithaa rĩrĩ rĩa mũico ũwĩhotanĩre mbia baribari. Haya, ndĩramenyithio twĩna mũhotani wa gatatũ nĩgetha tũkorwo tũtigĩtie mũhotani wa mũico. Tunengereria haha Mr. Daudi etagwo Boniface Kariuki Gitau ekĩra ciringi 29 na arĩa ciringi 100 rĩa 2. Boniface. Hello Kameme. Hello. Boniface. Hello na Boniface Kariuki. Boniface Kariuki jistagwo Martin wa Janet umĩte kũ my brother. Mire mwana Gatanga. Rĩu computer yakwa ya ndehera rĩtwa rĩaku umĩte Gatanga ya rũgongo kana ya Kĩanda? Ya rũgongo. We ũkĩrĩ mũrathime. Rĩu rĩ computer igana we wĩna mbeca nĩ ũhoro wa ma? Ũcio nĩ ũhoro wa ma biũ ĩ. Nĩ gũkinyĩte harĩa *462#. Okay. Nageria mũnyaka wakwa na box namba ithatũ. Harĩa amount ndekĩra 29 shilling. Yes. Na thaa ici nĩ mũhotani wa 102,000. Icio twakũnengera na ngoro theru. Ni na mũrathimwo mũno. Asante. Nĩngenete mũno. Thank you. Haya, ndĩrenda tuingĩrie Mr. Karango mũndũ gwĩtwo Tabi. Wow, Tabi Wombara. Twende sasa. Na inya wake Ngai nĩ tha, na inya wake
kamuhe nĩkũmwehereria kĩmako gĩake agĩtware haraya nake gũtirĩ ũmwe wa mbara ũharĩrĩirie mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo gũtirĩ ũmwe wa mbara ũharĩrĩirie mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo Asante sana ngai ya mũrathime inyuothe ndĩrona mwĩ mĩtambo-inĩ mũndũ wĩtwo Nesh ngai agwĩke maũndũ mega na ũgĩthĩria cirika othe ya JCM harĩa hothe marĩ ndĩragĩkuona wĩ mĩtambo-inĩ ũganja no kũgoca Sarafina ngai agwĩke maũndũ mega wĩ kũrĩa Mũrang'a mũndũ wĩtwo Samike nĩ watwĩkire Bishop mũndũ wa Ngai Bishop Sami K, thank you. Urajira kwagirite kwagira na ndungata cia Ngai cigeithie muno. Andu ni ingi muno na meme taboine ni tondu wa kwirorera kigoco giki gia Kameme TV na umuthi tugagitikana tugithikiriria ndungata ya Ngai igwitwo Karango wa Muraya ndani ya nyumba na andu ingi mamenyerete ndungata ino MC na wira anaruta thini wa bũrũri wa Kenya wa guteithia andu ugakora mundu muhinyiririku uguo akamuteithia na ithu tugoka uguo tukirutira 1 mundu ucio tugatigirira ni ahona riu mundu uyu ri ndangikiaga ciugo oigire kana ithatu we angiguteithia muturire-ini no menye ni kuri Ngai mundu ekuma kiria-ini agoka guku Nairobi na agatuika mundu kuna ni akoragwo na ciugo nyingi we mwenye cingiguteithia na nikio ngumunyita ũgeni mundu wa Ngai witagwo Karango wa Muraya. Bwana Yesu asifiwe. Amen Martin. Riu no ndana gwita guku we muini na ndanoka na umuthi nikio twahura nyimbo icio live niguo nigetha ngweheria raini-ini iyo ya uini riu kuiga horo mama ki Bishop haha ndona nginya Bishop witu uyu mweru wa Bethlehem Mujuda akurugamite muno ria ekwigangara hau ndirakwira atiri handu ndanyita ni aheana namba maita mana na nigo ndereka ni ikirio muhothi hihi nigo ndirenda kuria kana andu acio ni mahotha riu nawe ndina thayo muno wina thayo wa Ngai na ni ndoka yes tondu Kameme TV ni gwatwikire gwitu asante tondu hindi iria umwe witu ari uthamaki-ini sure ithuĩ turathamaka amina riria tuonaga kiremba giaku twi mucii ni tumenyaga hindi iria umwe witu ari uthamaki-ini ni akurino othe marathamaka kiugo kia bata muno tiga no mundu uria ungitonywo ni roho wa wiru arigagwo uria mukurino akinyire haria atia thamaka woi kiria njui ni giki yes hindi iria umwe wanyu ari wathani-ini ni nyunyothe mukoragwo mugiathana manikio igwaga haria kenda ndinandikithio maritwa wero igira tondu mona kiremba mamenya mundu ucio gutire kundu kungiathie athihe mukurino wao hindi iria ithuothe tukamenya ati
ati hindi ria mundu umwe wanyu arathana niwe urathana ndukaiguira mundu wanyu uiru thengio Martin ni gutwenda korwo nduokire kameme ayothe nginya aya agita ayothe ri mangiriaga ki Ngai agikuhuthira ukihingurira andu aingi murango watuhingurira nginya kuri gutuku Ngai arokurathima muno amina handikitwo atiriri Isaiah 54 no menye mwari wa 17 niyo moino horo wayo atia Isaiah 54 ati na gutire muti wa bara uharireirio mundu muthingu ukagacira wira-ini waguo riu ndienda kwaria horo wa hau handikitwo muhari wa mugwanja oyo atiriri ni undu ndiragutete kahinda kanini ni atia tukuigua athikiriria ni undu ndiragutete kahinda kanini no riri ngugucokaniriria ngikuiguagira tha muno Jehova bururi witu uratetwo o kahinda kanini micii itu iratetwo o kahinda kanini mathina maratukorete o kahinda kanini tutirarumitwo ihinda inene turarumitwo o ihinda inini tu aria maratunyararite matitunyararite ihinda inene no ihinda inini ni atio kuga tondu matiambiriirie tene roriu no kiuge Ngai kirauga ati thino ifikiria Isaiah 54 verse 7 ni undu ndiragutete kahinda o kanini ndeuka nani kwariria mundu uraigua ni mute ta mwariria haha baba mundu uraigua nie Ngai ndiui niki tuoranirie nake maria ngoretwo ngigerera ni ndiraigua muthuri ucio ni tandiganeirie we niwe ndoka kwariria utuko utanakoma we nigetha ngwire atiriri Ngai ndaragutete ihinda inene aria tete ihinda inene matire guku acio ni maingirire kaburi-ini na makiriganira ibuku ria Isaya riroiga atiriri muhari wa Isaiah 54 verse 7 ati ni undu ndiragutete kahinda o kanini tamakawe niwe ureciria Ngai ni aguteire ni kahinda kanini muno ni kanini pio kahinda kau karothire utuko wa umuthi kahinda karia gatumaga mundu aigue ta Ngai amutiganeirie karothire utuko wa umuthi in Jesus name hagacoka hakoiga atiriri no riri ngugucokaniriria ngikuiguagira tha muno igua hau muico-ini gutire kindu kiega ta hindi ria Ngai atua itua ria gucokaniriria mundu akimuiguagira tha muno na totha tabe witu ni gukuiguira tha muno tha andu mari gutua ni gute mundu mamuteaga matari na tha maramuiguira na makamuhura nikio igua maugaga potelea mbali kanyanga tondu mundu ucio kanyanga singo bado anapumua ita imagine mundu already ni akurangite no arauga atiriri kanyanga singo bado anapumua ucio niguo unduire wa andu no arahuhia we hihinya mundu ucio biu mundu ucio ndumuhinya biu ni arahihia na ni mundu no unduire wa Ngai witu ni uyu ni gucokereria agituiguagira tha muno na nikio handikitwo atiri thini wikuria thini wa Isaiah 54 verse 7 ni undu ndiragutete kahinda o kanini no riri ngugucokaniriria ngikuiguagira tha muno kiria urabatara ti kuiguirwo tha ni arata kiria urabatara ti kuiguirwo tha ni aria muciaraniirwo nao urabatara o kuiguirwo tha ni Ngai tondu tha ciake cicenjagia maundu mothe tondu atua ni gugucokereria agucokagiriria agikuiguagira tha muno Martin andu aria amwe metua ni gutucokereria maratucokereria maingiraga mitandao-ini magatwanika icio titha maheni ndunginjokereria ukinyanikaga no ucio niguo unduire wa andu wa mundu wi haha tondu mundu ndari tha hindi iria aracokereria mundu no wihokeku wa Ngai witu ni uyu atua ni gugucokereria agucokagiriria agikuiguagira tha muno kwanja kuongera hau muico-ini muno tathikiriria tondu uria ndatukuyanite muno ri ndirakuhithite uthio wakwa kahinda kanini atia ni Ngai uraiga uguo uyu ni Ngai uroiga atia mundu uyu ti uthio uhithitwo piu uratukuyanite muno uthio nduhithitwo forever Ngai ndaugite ati tondu ni mutukuyanu ri ati ndari hindi ngi agagutirira githithi giake
tathikiriria arauga atiriri tondu uria ndatukuyanite muno ri ndakuhithite uthio wakwa kahinda kanini no riri riu kiugo ni giki no riri ningakuiguira tha ngigutugaga na mitugire iria itagathira tene na tene arikia gutucokereria na thari ngai uyu ma acokaga gatutuga na mitugire taigua ati aragutuga na mitugire iria itagathira tene na tene nikio wonaga Martin mundu aretereire uhuke ngai agagutuga na mutugire uria uturaga tene na tene agakuona oro hau ngai akuhumbite riri oguo niguo Jehova mugukuri ekuga oguo iyo ti miario ya karangu ni ngai we mwene iyo ti miario ya karangu ni ngai arauga atiriri we uraigua ta utetwo uthinikanio unduire wa andu ni gute mundu tondu andu makwendaga ni kiria maroya hariwe na kiria hindi iria gigathira ni gugutemaga hagute no unduire wa ngai ni uyu akuoyaga agigucokagiriria na tha urotuika utuko waku wa gucokererio ni ngai na tha nigetha nawe wambie ku experience mitugire yake iria turaga tene na tene no gukorwo bururi witu uratetwo kahinda kanini ngai arotuma bururi uyu witu kwambiriria umuthi twambie kuigua atiriri bururi uria witu uratetwo ri ngai ni ambitie kucokereria na tha no gukorwo kugite na hoho nyingi cia utongoria tondu bururi witu ni uratetwo kahinda kanini kwambiriria umuthi tukwa umuthi ngai arotuma twambiririe kuigua atiriri uyu ti bururi witu uria watetwo tondu tutire na bururi ungi na tutire kundu gungi tungithamira tutirathama bururi no uyu guku twaciarirwo tukurerera guku na turerere guku na tuguciarira na turerere guku na twake guku angikorwo guku kuru no confuse arenda kuhikaniria ri nikuga guku ti kuru tiguthama thamite tondu uyu ndaigua kinjitira uhiki uyu na kwanja ramuthamirie bururi ungi koguo akorwo ona ucio kuu arariri ndanona wa kumuhikia kuu oguku kuru no ku arokire kuhikira turakiuga atiriri bururi witu ri nduratetwo ihinda inene uratetwo o ihinda inini tiga gukua ngoro ni mundu my friend tiga wewe tigana na ithuĩ tiga kurikia na ithuĩ uria watumbire ndarikitie na ithuĩ tiga gutu light off hari ngari iguthanaga insurance makauga ino ona tungigeria atia twarekania nayo ona yetigana nayo ino ngari tutingihota guguthondekera icoke uria yari ikandikirwo maratathi metagwo ma light off ni kuga ati ngari ono yendirio spare kana skrebu ithuĩ tutikinyite hau ciana cia ngai tigaga kurora mundu ucio nginya ucio thuire tigaga kumuroraga ugeciria mundu ucio ni light off apana kuri andu aria me muoyo mwihoko wiho tigana nani ndi muoyo atua ni kunjokereria ndekunjokereria tawe ekunjokereria kinjiguagira tha acoke anyonie mitugire yake iria ya tene na tene bururi witu werekeire kuonio mitugire ya ngai iria ya tene na tene family citu cierekeire kuona mitugire ya ngai iria ya tene na tene ciana citu ticio cia gutura ciaragirirwo cierekeire kuona mitugire ya ngai woi iria ya tene na tene tiga kuga bururi wanyu ni uthukire muno ni gukorwo hari nie mbere ya ngai nona undu ucio uraguthinia handikitwo tene ni ha niho ngurikiria ati ni gukorwo hari nie undu ucio utarie o ta mai ma kiguo kia hindi ya nuhu ni undu o ta uria ndehitire ati kiguo kia mai ma kia nuhu gitigacoka guka guku thi guothe uguo no guo ndihitite riu ngoiga ati ndigacoka gutukuyana niwe ona kana ngukume na hau kumwo ni ngai ni muhari wa kenda andu ni akuma ni my friend hari mundu kuonaga haha gagukuma life na mukumire we iguru muno Isaiah 54:9 irauga atiriri ni gukorwo hari nie ri undu ucio utarie o ta mai ma kiguo
kia hindi ya nuhu Hallelujah. ni undu ota uria ndehitire ati gikuo kia mai kia nuhu gitigacoka guka guku thiri oguo noguo ndehitite riu ngoiga atiri ndigacoka gutukuana niwe ona kana ngukume ni mutukumite muno akumani aya akumani ni mutukumite kuigana no ngikorwo ngai uga ndagucoka gutukuma ndiwe waruta hinyako wa gutukuma ndiwe waruta hinyako wa gukuma muru wa thoguo na tiwe wa mumbire angikorwo ngai no uge ndigucoka gukuma uyu ona we ndubatie kumukuma ciana cia ngai mutumia ucio waragirio ri thiini wa ibuku ria Isaya 54 ri acokirie akirwa atiriri muhari wa 17 gutire muti wa bara ni muti uhaririirio ona uriku tathikiriria ati gutire muti wa bara ona uriku uria uthondeketwo wa gugukirira ukagirira wira-ini waguo haleluya taigua koguo miti mingi muno ithondekagwo Martin no wihokeku wa ngai noguo nduri wareka miti iyo yagirire wihokeku wa ngai ni munene muno miti ni ithondekagwo muthondeki wa miti ndari itheru thondeka wihariirie muno no ni wega umenye gutire muti ona umwe wa bara ukaharirio iguru ritu ukagacira wira-ini wagu haleluya ona wewe hau gutire muti gutire ye mere wira uri ucio mundu no athondeke mundu no afange uria guguconorithia no giconoko giake ngai ndakareka kigacire atia kubanga ni mabangaga na ngai ndamagirie no kugacirithia mibango ngai ndarekaga ndiui warutire hinya kuwe wa gutura ubangagira andu aria angi uru kiugo kia mwene hinya kirakwira atiriri banga piu no ngai witu ndakareka mibango yaku ikinyanire uguo ngirakario ni uyu we haha ri akuria ki na we mwene ona ndungiina uguo inaga kubanga no ugibangei no wihokeku wa ngai witu ndukareka mibango o yothe ĩrĩa ukabanga igacire thank you Martin ngai arotuiguira tha muno na turirikane na arikane bũrũri na tuge atiriri nginya andu aria tugite ni light off ngai ni aramahuthira hindi cokera hau ringi nginya andu aria tugaga ni light off ati andu aya gutire handu mabatie kuhuthika hindi ingi no mathirire guthira hinya uria wa ngai witu uroka uroka kumoya rita ria keri tondu icokaniriria ria mwene hinya ngai icokaniriria ria mwene hinya rikoragwo na tha nayo mitugire yake atuganaga o agigucokagiriria na tha tondu ni mwihokeku ngai arogucokereria na tha ngai arocokereria bururi witu na tha ngai arokuonia mitugire yake iria tugaga andu ake nginya hindi iria metoro arogutuga tondu ni mwihokeku riu tutigukua ngoro ni bururi witu na nikio sande turuga ni tugathie kuhoera bururi witu ithui Reigwo rurunganitie kuri no Nairobi yothe ngima na bururi wothe mugima giki ni githomo kihanikaga o mwaka areke ngutaririe twire o mwaka tuthiaga kuria Kasarani kiu kiki kiari na Ikuru kiria kingi kiari na Ikuru kiria kingi kiari Karau no he handu handikitwo atiriri ati hindi iria mai ma bururi ucio magiire matuikire ni marahunithia Risha athire kihumo haria riu utongoria wambireirio haria kihumo haya mucio munene haria niho tugathie na kanyungu mucio munene na cumbi ni atio kuga haria niho tugaita mai ma cumbi haria kai ni ekite wega utikahuna utikoneka ungi ukuhuna na gwatuika gutiri gweko service ingi kuma riria the ombirwo kuma riria athani acio matwathite ni atatu tuthie hindi ya Kenyatta wa mbere ni uri wahurukire witagwo Kenyatta tigo ucio ndukehe Moi Moi ndukehe Kibaki ndukehe Uhuru niana riu uyu niwe warehe nuona rucio nuona rucio ima rucio niguo muthenya uria munene thiini wa bururi witu ngai witu arogocwo deliverance ya bururi witu ndikambiriria Uhuru Park mauima ndikambiriria State House ngai ni munene ndikambiririo ni akurino ameni ngai na nithu twako twi muoyo ameni ngai ni ithu twi muoyo Janet Wangari aciarire mwana uyu
ngai rucio ugatuma ndugame kuu thingiro cio wairegi ngai baba akuire tari autonya ona baba itu ngai ni wega nikio ndiroragia korwo kwaje twako tugitongoria na maiki nikio ndiroragia kana ciana ni cingagira ndirerwo ciana cireko cikinyie miaka 18 nigetha igakinya ciahota guthi kurugerera Odo ciahota gukinya kuria cio na muruthi kana irugerere president ithie cio ikara ei baba na wira kulino itho matige kurakara othe ni ete ni moke tuhoe gutiri mundu tari hoya ti maruru mahoya ti ma mundu ni ma ngai ucio ni muthenya wa magania muno githomo-ini gitu Sunday sure odo tugakorwo kuria State House maoi githomo gitu kiria kia General Conference of Akolino Churches yes gitagwo Gesasa riu tunyitanitie Israeli othe na Gesasa ciothe tukanyitana ithuothe Akolino othe nikio riu rucio turaugire tutigathie Kasarani wakorire Kasarani ona ni mbuke twa nginya New Year tamaka na kamuthamaki wa bururi arauga handu ha mugitirie mahoya ukaigwo gwakwa mutikiuke gwakwa na ni mukurino tukamuhoera ucio kai na tuine na kiremba giake twina kio orire twakigura tondu thank you karago rucio tugathie kwira ngai witu ni ekinde nitumwendete muno thank you Martin ni gwendete muno ne tucokerie ngai ngatho ona bururi witu ni uko ithu twi muoyo tondu ni kuonania niguo ithu twi muoyo ngai ni atuhuthira na njira nene muno na nikio mworo ndukana tuhuthie kwacha kulinwa ya ndugatumene kwacha kulinwa ya rika riri ngai ngai ni atuika wega muno ngai mwathani wi mwega atia mwanake wa kagio-ini utathiaga na iratu mwanake wale murio ni ndutu ngai atheru hoerai thank you mundu wa ngai tondu rucio ni muthenya wa magegania tunanethe ucio ngai akurathime thank you tugacemania kuria State House thank you niguo service ciothe cia Akolino igathomerwo bururi wothe mugima na turerirwo kuu tutikaina na githungu ni gikuyu ngai ni mundu ucio ngai ni akumuhutia igwe ni aigwe tugaga tuthiome yes tuhunjie kai tondu ngai witu ni mwihoke mukurino rucio ruru ruraki kigongona ndeigwo muthi giguthondekagira ati tumuthondekeirwo kigongona state kigongona kuhandwo ni Kristo kihanditwo State House rucio kai wamu kubotwo ni kirumi ni mundu uria ukanuma tondu akanjira atiriri kigongona kuhandwo ni Kristo ri wagiukirira niki na kihandio no Kristo KKK ndira gutuhoera turikie tumagare no abubotige kuhoya twambe tuoe muhotani wa mwisho murori wa Kameme etagwo Karangwa Muraya muthi ni kumuhete ihinda ndahe jamba citu ithu Akolino o weigwa aiga ati umwe witu e handu ithuothe tariu twi milioni ta igiri Akolino na tutingiganira haha ithuothe milioni igiri tingiganira haha no riu nie na Karango na aria angi ciothe kiri haha ni tondu wa Martin twendane o muno uri ungi haya tu matia tukuhinyaga star 462 hash yes ugathi thimu-ini yaku kahinya star 462 hash hena box ithathatu gukora hau ugatuma ciringi 29 nginya 1000 koguo no utume igana 200 500 na hau ni ugukora mbia na ithuĩ tukunegereria mbia icio baribari haya reke twethe na muhotani ni getha tukorwo tukiumagara tugatungana oro haha muthenya wa Friday na Sunday etagwo Helen Wanjiro Gonjiri Helen Wanjiro Gonjiri ara ciringi igana rimwe ria 20 girigana rimwe ria 20 na yeketa ciringi 29 Helen hi kwana atia utia nani we mwana uriku Helen ndona nyere aya nyere mwana uriku baba mbeca ni waciona ngai ndakwira ni ndi mukenu na ndimene riu icio nitwe twakunengereria uguo gwa Kameme TV mami muthegi wa ruriri na ngai witu akurathime twakuhe na ngoro theru murotura murathime muno ni aria mwanduta no ngai uwi thank you muno na ndimendere guthaka asante asante Karango of Muraya yes sir mtume Peter ri ni ahotheirwo na ndaranyitĩka gũkũ nĩ mahotha ũngĩona ũguo ararũgama ngĩona ũguo nĩ mahotha nĩ wega na ndamenyete kũrĩa mũhothi wa TV-inĩ rĩu
aya gotindaga haria nginya gwake akiuga hothai skrini-inĩ arauga ohothai ohothai no Ngai akĩrĩ o hamwe nake nĩguo rĩu ũkwenda kuga ta tũkĩrĩkia ikwenda kuga Ngai amũrathime mũno Amen. thank you Martin na arĩa marathiĩ na mbere na kũhotha rĩ nĩ mahothere o mtume namba nĩ ũkũmaririkania o yo ya 0720 830 688 mũcokerere rĩngĩ 0720 830 688 ona miga haha thĩ tondũ kiugo kiugaga mũndũ nĩ mũharu biũ tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ ekaga mũndũ ũcio ũngĩ agatĩagwo mbere yaku akĩre Varendi nditire mbere nĩ Reverend ndureke njokere namba yake rita rĩngĩ na kanitha wake ũkoragwo harĩa wĩteithie nuona thutha wa muhindi mweusi na hau 0720 830 688 nĩ marahotha ũru nĩ ũkire hau oya Ngai witũ nĩ twakwenda mũno thengiũ mwathani tondũ wa gũtwarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku Ngai witũ